Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndakugeithia Murata wa Ngai. Ngai tu ni gwikite wega na gakurathima. Na ndakena ni ndu okorwo nitugukorwo tukenanirie nawe muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ino ya Hefsiba, na tabarira njeru iria rigukinyagira o muthenya wa kiumia cia hadathi na sara cia hwaini. Hefsiba ni tabarira iria turi gayanaga nawe kiugo kia Ngai, na Hefsiba ni kiugo kiumite ibuku-ini ya Isaia 62 iria iroiga ati ndugacoka gwitwo mutirike ni tondu Jehova Ngai witu ni akenagio niwe. Muthenya wa umuthi twi guku gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na ndigatha tugayane na kiugo kia Ngai. Ndiakunyita ugeni muthenya wa umuthi ukorwo hamwe na ithuĩ tukigayana kiugo kia Ngai. Muthenya wa umuthi twina Murata wa Ngai, ndungata ya Ngai egwitwo Reverend Waroja, na ningendete muno ni tondu atuceire o ringi muthenya wa umuthi, na kiumia kiria kingi kirathirire nitwaganire onawe kiugo kia Ngai riria twaiguaga uhoro wa mwanake werutĩire matwarane na Jesu Kristo, no Jesu Kristo akiona ena ũritũ thĩinĩ wake ndeharĩirie, na agikimwira ciugo iria amwirire, agikimwira mbwe ina marima na nyoni cina itara, no mũrũ wa mũndũ ndarĩ handũ angĩnyitirĩra harĩ mũndũ nĩ tondũ nĩondete thĩinĩ wake. Muthenya wa mũthĩ nĩngũnyita ndungata ya Ngai Reverend Waroja nĩ tondũ atucereire muthenya wa mũthĩ, na nĩgetha arĩkia gũkũgeithia mũroreri wa Theophilus TV acoke atware mbere ya Ngai nĩgetha tuhote kwambĩrĩria tabarĩra itũ ya muthenya wa umuthi. Reverend Waroja, karibu. Mwiroreri wa Theophilus TV ona mututhikiriria nĩ ngũkũgeithia rũcinĩ rwa umuthi. Nĩ tabarĩra ĩngĩ nĩ gĩtuoka nĩgetha twaranĩrie kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũgĩkena mũno tondũ nĩ tũrona wĩho na nĩ wĩharĩrĩirie gũtũthikĩrĩria ona gũtwĩrorera
nigetha twagerie kwaraniria kiugo giki na kwenyu na gugitheremia tore kiugite no Ngai endete mubango-ini wa Ngai witu nigetha gituike uteithio ona gituike muturire mwega wa mundu uri gwitikira kuigura Ngai arenda na nijue Ngai ni gukurathima hindi no twi guku nigwenda tucokerie Ngai witu ngatho nigetha twambiririe programu ino itu nikei tucoke ni turi na ngatho nyingi muno mwathani rucini ruru umuthi ni turakena tondu ni twarahurire na watukinyiria wega waku ni tukite guku thiini wa studio na ya Theophilus TV na ni tukwenda gukwira mwathani ni thengio tondu ni muthenya ungi watuhe twagucokeria ngatho ni tondu wa kwamura ihinda riri Ngai na gikaro giki mwathani tugikwira mwathani urathime ndungata nyene wira uyu Ngai witu Archbishop Reverend John Githiri ono tugata wa wiro wothe Ngai wa Theophilus Church thengio Ngai ni mweke waheanite nigetha tutuika korwo ko twariga kiugo giaku ona gukinyiria andu aku horo uria utumaga magaruke na macenje makinyirie mubango wa wendo waku Ngai twi haha mwathani tukwenda the presence yaku na roho mutheru ikore ha gituteithia na nigetha wari wa kiugo gitukwaria utioke uteithio wa andu aingi na nigetha meririe gwitanio nawe na gutiga maundu maria uthurite meke maria wendete mwathani twi haha ira ritu ikara ikara-ini giki Ngai wega waku urekire tuigane na nitugukena tuthirukirwo ni wega ucio ona hinya wa roho mutheru gikaro-ini giki thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you Reverend Waronja. Thank you. Mwiroreri tabarĩra ĩno nĩ gũkinyagira kugerera hari YouTube. Wathi YouTube ni ukuona Theophilus TV, wathi Facebook ni ukuona Theophilus Church na kau nikuo urituonagira na Ngai to ni ari kurathimaga subscribe ona ushare nigetha kiugo kia Ngai gikinyire andu aingi o tore mwathani witu Jesu Kristo oigire ati tuhunjie thi yothe Ngai twakurathima na gwika wega muthenya umuthi ni tukugana na kiugo kia Ngai na ni twetikia Ngai witu hamwe na ithuĩ na ni gukorwo hamwe na ithuĩ kuma ndagĩka ĩno ndahoya ukiriria o hau uri ndugacenjie mitambo ikaroro hau nigetha wigue uria Ngai witu arenda gwika na ithuĩ ni tondu eho ni undu witu ni tondu eho ni undu waku Ngai twakurathima na gwika wega Reverend Waronja ningenete mundu waku guka Yes. Ngai witu akurathime. Amen. Na gwika wega. Amen. Muthenya wa muthi ni ngwenda tugayane kiugo kia Ngai ke Isaia 38 gigituruta uhoro wa ndukata ya Ngai yetagwo Hezekia na ndukata yo ya Ngai ni mundu matwaranite wega na Ngai ni tondu mundu matatwaranite na mundu tondu mwathani witu ni aroiga atiriri ati mutingihota gutwarana na mundu mutari kariko no nginya mugie kariko nigetha muhote gutwarana ndacithiria riria thomaga maandiko maya ma Hezekia thiini wa Isaia 38 ningeragia gwiciria uhoro wa ndukata ĩno gwĩtwo Hezekia tondu maandiko matwiraga uria Ngai atumire ndukata yake Isaia kuri Hezekia na akimwira ciugo ici tuguthoma muthenya wa umuthi. Reke tuthome ni maandiko mari Isaia 38 no maandiko maroiga atiriri na riri matuko-ini oro macio Hezekia akirwara agikuhiriria gukua nake Isaia munabii muru wa Mozu agithie agikinya hariwe akimwira atiri Jehova oigite u wigaire nyumba yaku ni undu ni ugukua ndutura muoyo nake Hezekia agikihugura uthiu akiuroria ruthingo-ini akihoya Jehova akiuga atiri we Jehova ndaguthaitha uririkane uria ndeire thiaga mbere yaku numitie uhoro wa ma ona kurumirira na ngoro yakwa yothe ona ngeka maundu maria munogo mari mega niwe nake Hezekia akirira muno hindi iyo ndumiriri ya Jehova igikinyirira Isaia akirwa atiri thie ukere Hezekia atiri Jehova Ngai wa thoguo Daudi oiga uu ni ndaigua ihwa riaku na ni nyonete maithori maku na atiriri ni ngukuongerera matuko maku miaka 15 nawe we mwene hamwe na itura riri ni ngukuhonokia mutikegwatirwo ni muthamaki wa Ashuri na rio itura riri ni ngurigitira
mwathani akumie. Amen. Iyo nĩ ndungata ya Ngai mũthamaki wĩtagwo Hezekia. Ngai nĩamũtũmanĩra atũma mũnabii gwĩtwo Isaya. Amwĩra thiĩ wĩre Hezekia wĩgaĩre andũ aku nĩ tondũ nĩũgũkua ndũgũtũũra muoyo. Nayo ndungata ĩno ya Ngai rĩ, maũndũ ma magegania rĩ, ona ndathumburanire na Isaya kũmũria woka kũnjĩra ũguo nĩkĩ. Ngai nĩwe ndũnjũĩ, woka kũhe ũhoro wa gũkua atĩa. We arorire rũthingo nĩ tondũ nĩamenyaga nũ arathi kwarĩria. Ũkuona atĩ ũhoro ũcio ndungata ya Ngai? Thank you. Ũhoro ũcio nĩ mwega mũno na nĩ wa bata mũno. Amen. Kĩo kĩa Ngai kĩoiga mũndũ ũyũ wetwo Hezekia arĩ mũthamaki. Na Ngai nĩwe wamũtuĩte mũthamaki. Amen. Akamũhe ũthamaki thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli nĩgetha athamakĩre andũ ake. Na ũguo Ngai nĩoĩ mũndũ ũyũ. Amen. Na akĩmũhe wĩra ũyũ wa gũtuĩka mũthamaki rĩ, nĩamũhete tondũ nĩmamenyanĩte na Ngai. Amen. Nĩ mũndũ ũrĩa mweyaine na Ngai, na nĩkĩo Ngai amwamũrire atuĩke mũthamaki. No nĩ gwakinyire hĩndĩ o ta ũrĩa mũndũ akinyagĩrĩrwo nĩ mahinda ma mũtũrĩre wa gũkũ thĩ, mũthamaki ũyũ nĩ arwarire tondũ arĩ mũndũ. O nĩ mũthamaki nĩ arwarire tondũ arĩ na mwĩrĩ wa mũndũ, mwĩrĩ ũrĩa ũthĩnaga, mwĩrĩ ũrĩa ũrwaraga na mwĩrĩ ũrĩa ũkuaga. Na ihinda rĩrĩa aikarire mũrwaru nĩ arwarire ihinda inene. Na Ngai, kĩo kĩa Ngai kĩroiga ndarĩ eka ũndũ atamenyithĩtie mũndũ wake. Nĩguo. Nĩ mũndũ akĩona matukũ make nĩ mahinyĩrĩkĩire tondũ nĩ arwarire, na nĩ mũthamaki na nĩ mwĩhokere maũndũ maingĩ. Na rĩu rĩ, ndwari ĩno rĩ nĩ ĩragiria ũthamaki wake aũtongoria ũrĩa wagĩrĩire. Agĩkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ ekũmũhurũkia agĩgĩtũmana tondũ ndarĩ eka ũndũ ahithĩte ndungata yake. Agĩtũma ndungata yarĩ njĩhokeku mũnabii wetagwo Isaya. Isaia nĩ ũmwe wa anabii arĩa anene metagwo major prophets. Ũguo nĩ arĩa Ngai ahũthagĩra ũtungata-inĩ wake. Agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ thiĩ wĩre ndungata yakwa mũthamaki Isaya nĩ egũkua ndetũũra muoyo tondũ ndwari ĩno nĩĩkĩte atĩa nĩ ndwaru. Nayo ndungata ĩno njĩhokeku mũnabii agĩkĩoya ciugo cia Ngai na ndũmĩrĩri yahetwo nĩ Mwathani agĩtwarĩra mũthamaki. Agĩkĩmwĩra Jehova Ngai oiga atĩrĩrĩ ũkĩre wĩgae na wĩgaĩre andũ aku tondũ nĩ ũgũkua ndũtũũra muoyo nĩ tondũ ũrĩa ũrwarĩte. Mũthamaki erwo ũguo rĩ akĩigua ciugo icio nĩ cia kuma kwĩ Ngai, Ngai ũrĩa moyaine, Ngai ũrĩa matũranĩtie, Ngai ũrĩa mũrata wake. Ndagĩire na nganja na ciugo iria ciaririo nĩ mũnabii Isaya. Agĩcoka akĩmenya atĩrĩrĩ mũnabii Isaia rĩ nake nĩ mũtũmwo wa Jehova Ngai, Ngai ũrĩa Ngai wakwa. Ũguo mũndũ ũyũ rĩ tinde twarogotete, ona tinde twarogotete andũ-inĩ nĩgetha moyo ũthamaki wakwa, nĩ ndeto ciumĩte kanua-inĩ ka Jehova Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ kĩrĩ na hinya wakĩo. Kĩ hinya wakĩo gĩkuaga. Na rĩrĩa mũndũ wa Ngai aiguire ciugo ici rĩ akĩigua ti itherũ ũhoro ũcio umĩte kwĩ Jehova Ngai na nĩ Jehova Ngai wandũmanĩra. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩ Isaia arĩkia gũthiĩ rĩ mũndũ ũcio wa Ngai ahurũkire rũthingo-inĩ, ndatetire. Wa mbere ndatetire, wa kerĩ ndanegenire, wa gatatũ ndakararirie. Ndũmĩrĩri ĩyo yumĩte kwĩ Jehova. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ agarũrũkire rũthingo-inĩ akĩambĩrĩria kwarĩria Ngai ũcio moyaine, ũcio mũrata wake. Akĩmwĩra Jehova Ngai niwe nĩ ũnjũĩ na nĩ ũĩ ndũire thiaga ndĩ mbere yaku, ndirĩ ndoima harĩwe, ndirĩ ndeka ũndũ tũtarĩkanĩrĩte na ndirĩ ndeka maũndũ menja ya mũbango waku Ngai. Agĩgĩtara maũndũ marĩa Ngai mũira wamo ekĩte na nĩkĩo matũrĩte marĩ ũrata na megwatanĩro na akamũtuĩria mũthamaki. Na rĩrĩa mũthamaki ũcio ambĩrĩria gũtarania maũndũ maya rĩ kana kũmagweta mbere ya Ngai rĩ, Ngai onongwo ndoinire twara twake rĩ akauga ũndũ wa mbere ũguo iga nĩ ndetĩkania ũguo nĩguo, akiuga ũndũ wa kerĩ ona ũguo no ndetĩkania naguo, ona wa gatatũ ona wa kana ona marĩa mothe agwetire mbere ya Ngai rĩ ndarĩ ũndũ aririe
Ngai atoi uguo Ngai ni muira wa maundu macio mothe mundu wa Ngai agwetire niguo Ngai agikiona atiriri ni ndaigua agituma o ucio atumite akana turikania itura ri akimwira coka okuo uthie wire muthamaki atiriri ni ndaigua maundu macio mothe anjira uguo ni kuga atiriri ni ametikira na Ngai eragwo o kiria oi na kiria emwira wake kuma kwi ndungata ino yake muthamaki amen akibathio mwiri atiriri ni ndaigua ri anjira na ni ngumuongerera matuko maguikaranga agikiongerwo matuko matuko miaka 15 ya guthii na mbere kudakuga atiriri Ngai uria utoi na maritwa maitu ri kiugo kia Ngai kiroiga atiriri thiini wa Isaia 49 mwari wa 15 ati mutumia no ariganirwo ni mwana wake uria wanda yake ogithagia no nie ndingiriganirwo niwe amen tondu riri ngururite muhianire waku ruhi-ini rwakwa amen na thingo ciaku ri itithamaga mbere yakwa uguo Ngai ndari mundu atoi ni amui tondu nduthamaga mbere ya Ngai na akunjira ruhi rwake ri niwe onaho agagutauka na agakumenya uguo ciugo iria ciaririo ni mundu wa Ngai ri Ngai akunjurio ruhi rwake akiona muthamaki wa murata wake na agikiona maundu maria mothe aroiga ni mama tondu ni mari ngwataniro uri kuga atiriri Ngai niongereire mundu uyu matuko maguikaranga muthamaki-ini wake tondu ari murata wake Ngai niaiguaga mathaithana na mahoya ma mundu uria megwataniro tondu riri gutiri andu eri matwaranaga matarikiriko muthamaki oiga atiriri tutuire tutwaranaga nawe uguo ni mari na kiriko na Ngai ni marikanagira Ngai ni amumenyete ni amutaukite onake Ezekia ri ni amenyete Ngai na akamutauka uguo nikio maturite mari arata na nikio amuongerera matuko mariko tu na nikio athikiririe ithaithana kana ihoya ria mundu wake akirikinyaniria tondu mari ndugu mari ngwataniro amen ndungata ino ya Ngai egwitwo Hezekia maraniria na Ngai ri uguo ni kureria urata wao na Ngai niguo atuma Ngai athikiririe tondu korwo ari mwaganu ri Ngai ndangĩetĩkĩria kumuongerera miaka ya kumunyarira korwo ari muici Ngai ndangĩamuongereire miaka ya guthii na mbere na kuiya andu ake korwo ari muragani Ngai ndangĩamuongereire miaka ya gwika atia ya guthii na mbere kuragana miaka ino 15 mundu wa Ngai ongereirwo ri ni thomaga mandiko ngaigua ati mandiko maroiga ati muthenya umwe hari Ngai ni ta miaka 1000 nao miaka 1000 no ta muthenya umwe ngageria gwiciria atiriri Reverend Waroja miaka ino mundu wa Ngai ongereirwo ri yari ya mitangiko kana yari ya gikeno Ngai akiongerera mundu uyu wake matuko mangiri amuongereire nigetha athie na mbere na guthamakira ruriri rwake tondu uthamaki wake ri ni wakenetie Ngai na andu a bururi ucio kana a kuu Israeli ri ni maikarite wega ni undu wa guthamakirwo ni muthamaki mwitigiri Ngai Ngai rĩrĩa aiguire mundu ucio ni aigua ni egucokia iwa riake ri amuongerera matuko mangi 15 miaka 15 nigetha athie na mbere na guthamakira andu ake uthamaki mwega uthamaki wa thayo uthamaki utari na mbara uthamaki wa guthii na mbere Saitani ri ari kuo Saitani nionete ngwataniro njega ya Hezekia na Ngai nionete uria bururi ucio na andu aguo maikarite wega thayo-ini wa Ngai witu na kiu tikio gikeno ya Saitani wira wa Saitani ri mandiko moiga atiriri thini wa Johana 10 na muhari wa 10 ati wira wa Saitani ri ni kuiya na kuraga na kunuha uguo ni onire ngwataniro ino ri undu uria ngika nayo nigetha muthamaki uyu ehere unaguo thayo wi guku wageri no ekirire ndwari thini wa mundu wa Ngai arware na ndekuhona arware murimu ugutuma akirwo ni gukua niguo ndui mundu agikua uhoro wake ni wathira
Riu ri wega uyu wa Ngai wi bururi-ini uyu na thayu wi bururi-ini uyu ri ni ugukinya mwico niguo riu ri tondu ucio niguo wira wa Saitani akuga atiri murimu uyu ri arwarite nigetha akue thayu wa Ngai wehere we muthamaki-ini uyu na riria mundu wa Ngai athaithire Ngai na akimuonia maundu maria maturite megite nake ri Ngai ni aiguire niguo amuongere matuku 10 miaka 15 Saitani ndakenirio ni uhoro ucio ni kuri undu ekire miaka 10 mundu wa Ngai aheirwo nigetha athamaki athie na mbere ri Saitani ni chance yo oire akimihuthira akimihuthira ruri njugu riu niona ndwari ni arema tondu Jehova Ngai ni atonyerera ndwari-ini yo ndwari-ini ya arema miaka ino 15 aheirwo ri Saitani niho atonyereire tondu no endaga kunina thayu uria wari bururi-ini nendaga kunina ngwataniro ira yari ya muthamaki uyu na Ngai uyu murata wake haleluya miaka ino 15 Ngai amuongagera nigetha bururi uthereme wakamwira gukite muthamaki ungi uguka nake Saitani miaka 15 ri agiteki chance ya kuhuthira miaka iyo ya wego uyu wa Ngai nigetha etigirire ni eheria muthamaki-ini uyu mubango-ini na thayu-ini na ngwataniro-ini yake na Ngai amen ndukata na Ngai ugitwo Hezekia ri ero ni Ngai coka yangurikie tondu already Ngai nyamutumite akamwira thie wire Hezekia ni egukua uguo mundu utari na thayu thiini wake ri kiu kiari gikeno giake nigetha Hezekia yakue to ringi ndamwitaga pate-ini ndamutugaga na ni ndukata cia Ngai mendaga gutungirio kundu guothe no Hezekia mundu gwitwo ndukata Ngai gwitwo Isaia ero ni Ngai coka kuo kwi Hezekia uthio mwene ndamuongera miaka 15 no gwekire he maandiko tuthomaga ma ndukata nayo yari ya Ngai etagwo Jona riria tumuonire theri akinya Nineve agutuka thiko 40 acokira githia agikara handu aikare wega erorere Nineve ikionohu ugu ni kuonania riri ona thiko gutukira ona thiko hunje to gutuka ni guthiko akihunjagia akiugaga mwirire Jehova aroiga ni ekũmunina no thiko 40 uguo nake mahunjiria ri ngoro yake ndiari andu acio merire endaga meke atia endaga manino no uyu ndukata Ngai witwo Isaia ri acokire na ngoro njega agicoka kwi muthamaki na akimwira ndero atiriri ni ukuongorwo miaka 15 uyu gwitwo Jona kai we aregire kuhana Isaia ndiki agikenera andu aya makinino nginya makenda kuhitania na Ngai andu aya riri matumirwo ni Jehova Ngai niguo no Isaia ri ari munabii wa Jehova Ngai niguo mundu werutire gutungatira Ngai na gutumwo na gwika uria Ngai amwatha na niguo ekaga uguo na riri erwa cokeri ndangurikire tondu akiugira atiriri no kundumagira agukinduma kuothie Ngai uguo Jona nake gukuhe kwe mathaa maingi ndire gucoka na no ukuwi no ukimuhonie ri ukibata wa kunduma ukindumagorire tondu ari ndukata jihokeku ndukata inyihirie Ngai na ndukata njathiki nikio acokire akenete tondu uraka wari uriku ucio ari cio Jona ri ni kwirwerirwo athie Nineve athia kamere riu waganu wao ni ukirite na mayo thiko 100 macenjia kana maninwo niguo undu wa mbere Jona erwa athie Nineve ri gitiari gikeno giake tondu ana ni oigire oimagara ri ndahaicire meri ya guthie Nineve tondu ndendaga guthie ugatumwo ahaicire meri ya guthie Tarishishi kuria tatumitwo na meri ira haicire ri ona ti meri ye ikuaga andu ahaicire meri ya mirigo akiri yake ciari okuhithania okuria tangioneka ndahaicire meri ya ikua aicire meri cia mirigo agithia akihitha mirigo-ini ona kuria rungu tondu ndendaga gwika atia ndendaga guthie Nineve ahaica nyamũ ĩyo rĩ meri ĩyo rĩ nĩatũmire Ngai arakare gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene biũ nginya mĩrigo ya andũ acio mathiĩ Tarishishi tondu yarĩ meri ya gũkua mĩrigo ya biacara rĩ magĩthiĩ hathara nene mũno
niguo na nĩ kuna rĩa macemagaria gũcaria nĩkĩ kĩratũma kũhana ũrĩa tũtuona niguo maramũkorana gũkũ niguo maramũkorana gũkũ thiĩkĩte atĩa nĩ kwĩrwo mũndũ wothe meri-inĩ nĩ okĩre athaithe Ngai wake athaithe mũndũ Ngai wake ũyũ handũ ha gũthaitha Ngai wake ndangĩathaithire Ngai tondũ nĩ Ngai arehitha nĩ Ngai arehitha ũguo ndangĩendire Ngai amenye nake na nĩ twendete mĩrigo-inĩ ndangĩendire Ngai amenye ndangĩendire Ngai amenye no nĩ agũtũrirwo nĩ andũ aya marĩ meri-inĩ aya marĩ ahũri a biacara niguo akĩũria atĩrĩ rĩrĩa tũrathaitha Ngai nĩgetha tũtigathire we nĩguo wĩhithĩte naguo agĩkĩmera niĩ nĩ niĩ thĩna tondũ niĩ nĩendete gũthiĩ kũrĩa njĩkĩte atĩa njĩkai atĩrĩrĩ njoai mũnjikie iria-inĩ ndenda gwaikio iria-inĩ nĩgetha thiĩ enda gwaikio iria-inĩ arĩo nĩ ciũngũyũ ndagathiĩ kũrĩa atũmĩtwo nĩ Ngai ĩyo ngoro Reverend ndĩakĩrĩ karimu ngoro ĩtarenda andũ mahonoke ĩni na nĩguo ona ũmũthĩ kũhana Ngai nĩ atũmanaga ndũmĩrĩri kũrĩ andũ ake no mũndũ rĩ akaigua andũ aya rĩ handũ ha mathiĩ makerwo ũrĩa Ngai arenda nĩgetha mahonokio rĩ akarega gũthiĩ nĩgetha Ngai akinye ihinda rĩa kũmanina makue na tarĩkĩ Reverend tũringithanie rĩrĩ na kanitha wa mũthenya wa mũthĩ tondũ kanitha wa mũthĩ ndũhana ta ũrĩa warĩ watũmwo a Jesũ Kristo tondũ kanitha watũmwo rĩ meneanire nĩgetha kanitha wa Ngai ũtũre na nĩgetha andũ aingĩ makinyĩrwo nĩ ũhoro wa Ngai mahonoke merire makaheo muoyo ũrĩa Jesũ Kristo atũraga aheanaga ũhoro waguo mũthenya wa mũthĩ tũtirenda andũ moke kanitha-inĩ makaheo muoyo nĩ marehe kĩrĩa mararehe tũgĩe na igweta na tũgĩe na maũndũ manene no andũ a Ngai maroharagana marothiĩ kwa ngoma ũcio ti wĩra witũ ũngiuga atĩ ũhoro ũcio ndigwenda kuga ũmũthĩ ũyũ rĩ muoroto wa Ngai nĩgetha atũme Jesũ Kristo oke gũkũ nage na arutwo arĩa ekũruta maikarano amabundithie mũbango na wendo wa Ngai kũrĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ rĩ warĩ nĩgetha andũ maheo ũhoro merire mehia mao nĩgetha makona muoyo na nĩkĩo Jesũ erutire nginya gũkua nĩgetha andũ acio makona muoyo na andũ acio amaruta na monia megwĩka rĩ mathire na ũhoro ũcio marutire kwĩ Jesũ Kristo na maragia ũhoro wa kwĩrira mehia wa gũtigana maũndũ marĩa menamo nĩgetha magatũra na Ngai tondũ mũbango wa Ngai warĩ kuma ũkĩambĩrĩria acio nĩ arĩa marĩ arutwo a Jesũ Kristo na matirĩ kĩndũ mendaga na matirĩ kĩndũ makuaga kũrĩ andũ acio marahe ũhoro ona ciama ciaringwo rĩ matirĩ kĩndũ metagia ona mathiĩ mehahe andũ ũhoro rĩ na andũ mahonio rĩ na angĩ mariũka rĩ gũtirĩ kĩndũ mendaga tondũ matũmĩtwo mathiĩ mahunjĩrie andũ ũhoro ũyũ mwega na makĩrwo mũthiĩ thĩ yothe mũtũme andũ matuĩke arutwo akwa arutwo ao a Jesũ ũmũthĩ rĩ ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩrĩ ho maandĩko-inĩ ma Ngai tũthiĩ thĩ yothe tondũ maandĩko Biblia nĩguo ĩroiga matirĩ macenjio ithuĩ twĩho tũthiĩ thĩ yothe tũtũme matuĩke arutwo a Jesũ Kristo no rĩrĩ andũ arĩa twĩ kuo ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na kanitha wa ũmũthĩ rĩ na don't forget atĩ kanitha ũyũ tũrĩ nĩguo kanitha wa marigĩrĩrio nĩguo kanitha wa mũico hatirĩ kanitha ũngĩ ũgũka tondũ mũtũmwo wa mũico nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na nĩwe ũrakinyanĩria ũtatũ wa Ngai ũguo hatirĩ ũngĩ wa kana ũgũka ũtirĩ ũngĩ ũgũka Roho Mũtheru rĩ nĩwe rĩrĩ kũrĩkiria wĩra na kanitha nĩgetha kanitha ũcio Jesũ atigire aũthambia na thakame rĩ agĩtiga kanitha ũtarĩ na kameni ka ũru kana ka ũgũ rĩ kanitha mũtheru rĩ Roho Mũtheru oke aũrĩithie nginya arĩũkinya kwa ithe witũ agĩgĩthiĩ atũmwo nĩguo mekire kũringana na Roho Mũtheru amateithirie tondũ merirwo mũtikoime Jerusalemu nĩ ngũmũrehera mũteithia ũrĩa ũgũka kũmũruta maũndũ marĩa ndĩmwathĩte ona mũririkanagie na nĩguo maikarire thĩinĩ wa Roho Mũtheru makinyia thĩinĩ wa Roho Mũtheru nĩgetha amatongorie mũbango-inĩ ũrĩa Jesũ Kristo ekĩrĩte na nĩguo mekire na makuire ona gĩkuũ kĩa ruo matakanĩte ũngĩthoma handũ ndathomaga kana thomete konanĩtie o ũrĩa mũtũmwo wao akuire na ndakuire arurũkĩte ũndũ ũcio amenyete tiga o Judas ũrĩa wahũthĩkire gĩkuũ-inĩ gĩa Jesũ Kristo aya angĩ othe makuire gĩkuũ kĩa ruo na gũtirĩ mũndũ wagarũrũkire gũtirĩ mũndũ
macenjire ndumiriri iria atumitwo nayo kanitha uria twenaguo umuthi uria waciarirwo ni kanitha ucio wa mbere watumwo ri ukoretwo wina andu angi matiko makoiga atiriri namo matuko makurigiriria ri ni gugoka andu eyendi na andu endibia andu matangitarika ona matangigua nginya aciari ao ihinda ria kurigiriria na nirio ririku tondu ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ kanitha ucio wa kurigiriria rĩu the end time nĩ ĩno kanitha ũrĩa wa kurigiriria nĩguo rĩu twĩ thĩinĩ waguo Reverend ũguo nĩ kuonania korwo nĩ ihinda rĩrĩ mũnabii Isaia aratumwo ndakosa atumĩtwo na ndũmĩrĩri ya gĩkuũ ndatumwo kwĩ mũthamaki haha harĩ na kanyamũ tondũ nĩathire amwĩre atĩrĩrĩ rĩu niĩ nĩ ndatumwo rĩngĩ na ũmenye haha ũrekie kĩrĩa ũrakiuma ũguo haha rĩ ndikuma ũguo ndiroima ũguo rĩu nĩ cia maitho rĩ nĩ kũruta cia maitho kanitha wĩkuo ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ makuĩte ndũmĩrĩri ĩyo ya mwathani witũ Jesũ Kristo nĩguo thĩinĩ wa mathayo tũthiĩ thĩ yothe kũmenyagĩra mweri wa 28 tũthiĩ thĩ yothe tũtũme andũ matuĩke arutwo a mwathani witũ Jesũ Kristo ũmũthĩ tũiyũrĩte thĩ yothe tũgĩtũma andũ matuĩke arutwo ao rĩu cia mwathani rĩu nĩ ao rĩu nĩ ao matuĩke ona wona tukirutanĩria kuhunjia na gwĩka ũrĩa tũreka ti othe maratũma andũ aya matuĩke arutwo a mwathani aingĩ moimagarĩte na magĩkĩra kĩo kĩingĩ nĩgetha matũme andũ aya matuĩke arutwo ao nĩgetha kĩrĩa kĩriumaga ho rĩ gĩkorwo nĩ kĩayo ũguo nĩ kũhũnia nda ciao no ndũmĩrĩri rĩ no ĩrĩa ndĩcenjetie nĩ gaikio-inĩ kĩa Ngai nĩyo andũ makiumagara nĩ tondũ nĩ mekwenda kuona nyongeri ya wĩra ũrĩa mararuta rĩ rĩu ona bata wao ti muoyo bata wao nĩ kĩrĩa kĩroima andũ-inĩ arĩkũ andũ-inĩ aya no ngĩthikĩrĩria kũndũ kũingĩ rĩ ũhoro wa ndũmĩrĩri ya gũthiĩ muoyo-inĩ nĩ yathirire rĩu andũ matũraga na ndũmĩrĩri ya gũtherema nĩ ũgũtherema nĩ ũkũrathimwo nĩ ũgwĩkwo ũũ nĩ ũgũtuĩka kĩna gũkũ gũtherema nĩguo tũragia atĩrĩrĩ andũ mere morũrĩte mathiũrũrũkĩte irĩma cia ũhonokio marathiũrũrũka irĩma cia ũhonokio matirathiĩ muoyo-inĩ no magĩthiũka kĩrĩma kĩa ũhonokio nĩgetha kĩrĩa gĩkuma ho mathiũrũkire mĩaka 40 magĩthiũrũrũka no tikuo metirwo mathiaga Kanani ithuĩ na ithuĩ twĩtwo tũthiĩ Jerusalemu njerũ no handũ ha gũthiĩ Jerusalemu rĩ tũthiũrũrũkĩte kĩrĩma-inĩ kĩa ũhonokio mĩaka 20 ona makĩria ya 40 ĩrĩa Israeli tondũ tũtiratwara andũ muoyo-inĩ tũrenda moke matuĩke arutwo aitũ handũ ha gũtuĩka arutwo a Jesũ Kristo ũguo kanitha ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ rĩ ti othe nĩ kũrĩ kanitha ũrũgamĩte ciugo-inĩ kĩa Ngai o ta ũrĩa warĩ atũmwo tondũ tarĩu ndungata ĩno ĩgũtwo Hezekia Isaya rĩ athiĩ kwĩ mũthamaki amwĩra nĩ ũgũkua o tũrĩa tũhunjagĩria tũkamwĩra mwaga kwĩrira Ngai nĩ ekũmũnina mwaga kwĩrira mwaga kũgarũrũka waga gũtigana mĩtugo ĩyo ũrathiĩ nayo Ngai nĩ egũkũnina no ũngĩcenjia rĩ no ũtũre muoyo na Ngai agakũhe kĩ akũhe muoyo no ũmũthĩ rĩ tũngĩoya Isaia rĩu tũkĩrĩ no tondũ Isaia nĩ aingĩ mũno matirera Ezekieli Ngai nĩ oka kũmuongerera mĩaka no mamũthitũrire nĩgetha arehe ũtonga oime kanyamũ rĩu rĩ injiri ĩrĩkuo na aingĩ aitũ rĩ ti ya muoyo-inĩ nĩ ya kũgĩa na wagĩa rĩ githĩ ndũgũkĩruta nĩ ũkũruta waruta rĩ githĩ ti niĩ wakĩrehe ingĩgĩa na andũ igana rĩmwe mekũgĩa rĩ maruta rĩ githĩ niĩ ndeka atĩa na ndaramara mathiĩ muoyo matiraruta nĩgetha mathiĩ muoyo-inĩ mararuta nĩgetha mathereme nĩgetha marathimwo na kĩrathimo kĩu mararathimwo nakĩo rĩ nĩ kĩa ihinda inini tondũ mũndũ nĩ egwĩka atĩa mũndũ ũyũ no arĩgĩthiĩ no arĩgĩkua nĩ kĩa ihinda no korwo merwo metĩkie Jesũ Kristo nĩgetha marĩtwa mao mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩ na magere njĩra-inĩ cia ũthingu rĩ njĩra-inĩ cia wĩtĩkio ũtarĩ na ũhinga rĩ njĩra-inĩ cia ũhoro wa ma rĩ arĩguo Jesũ Kristo rĩ no makinye muoyo-inĩ rĩu Reverend
Ezekieli rĩ Ngai witũ nĩ amwongerera mĩaka agaikara wega agacĩire tondũ arĩkia rĩrĩa ciugo cia mũnabii Isaia ciakinyĩrĩire Hezekia rĩ ambĩrĩirie kũhona hatiarĩ na ũhoro wa kuga atĩ weterere atĩ wiki ĩmwe atĩ dozi ya thikũ nĩ kũhona instant ahonire hau ũguo maũndũ make macenjirie oro rĩmwe na akĩambĩrĩria gũthiĩ na mbere na haha igũrũ nĩ tũkũiguĩte atĩrĩrĩ na nĩ ngũtũma aca nĩ tũthome reke tũcokere haha 5 Gĩũkĩra Hezekia atĩrĩ Jehova Ngai wa thoguo Daudi oiga ũũ nĩ ndaigua ihoya rĩaku na nĩ nyonete maithori maku we mwene hamwe na atĩrĩrĩ nĩ ngũkuongerera matukũ maku mĩaka 15 nawe we mwene hamwe na itũũra rĩrĩ nĩ ngũmũhonokia mũtikegwatĩrwo nĩ mũthamaki wa Ashuri na rĩu itũũra rĩrĩ nĩ ngũrĩgitĩra ũguo nĩ kuonania mũthamaki ũyũ ahonire agĩcoka thũ ciake ikĩhingwo mwena ũrĩo mwena wa ũmotho thutha na mbere ũguo mũthamaki ũyũ agĩgĩikara mĩaka mĩega wega ĩno Ngai amũhete no nĩ tũracoka tũkona atĩ Saitani o ta ũguo tũraria ũhoro wa Saitani rĩ ndakenaga ũgacĩru wa mũndũ ũguo na rĩrĩ Hezekia atuĩrwo ituĩro rĩa gũkua rĩ Saitani nĩ akenete mũno nĩ tondũ kũrĩ na maũndũ Hezekia ekaga tondũ ta ona hatarĩ ũndũ wĩkĩte kũrathimwo gwaku wĩ wiki Saitani nĩ aigua ruo rĩrĩa wokĩra rũcinĩ ũraigua wĩna thayũ rĩrĩa wokĩra rũcinĩ waigua nĩ ũkenete ũkaigua Saitani ndakenaga na nĩ tondũ nĩ twakinya mũthia wa ikereka rĩa mbere tũgĩcokereria nĩ tũkũigua atĩrĩrĩ mahinda macio Hezekia ahurũkĩte ũguo na thayũ rĩ gwacokire gũgĩthiĩ atĩa nĩ tondũ Saitani nĩ ahũthĩrire mũthamaki wetagwo Beroduku Baladani mũrũ wa Baladani mũthamaki wa Babuloni agĩũka kũharagania Hezekia mwĩroreri wa tabarĩra ĩno ya Hephzibah gũkũ nĩ gwa Theophilus TV na nĩndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno Ngai twakũrathime na gwĩke wega nĩ tũgũcokereria na tũgĩcokereria tũkũigua mũthamaki Hezekia ongerwo mĩaka 15 rĩ hihi marigĩrĩrio make rĩ mathire atĩa nĩ atũrire akenete toguo Ngai endaga ikarora hau mĩtambo-inĩ na Ngai witũ nĩ egũkũrathima amen. Thĩinĩ wa thama 33 mwena-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke we wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano nĩngũkania thĩno mawaganu ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmũtungatĩre tũmũgocithie na tũmũtĩithie haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai ona irio matingĩhoera hamwe ona mahoya ma salama matingĩhoya hamwe nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ
amu ahuri biashara aku neo marari anene athi amu ndũrĩrĩ ciothe nĩirahetithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno. Ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wagatano wona ciehanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwiroreri ndakunyita ugeni o ringi guku ni wa Theophilus TV itura ria Njathaini, na ningetwo Pastor Peter Jeremiah na utabarari ni Ziba iria rigukinyagira o muthenya wa kiumia ciehanda thinacara cia hwaĩ-inĩ, na riitha ni ria guthagumia kiugo kia Ngai. Muthenya wa umuthi turi studio na mugeni uria twi nake tiungi ni Reverend Waroja William Waroja wa kuria Ndia, na ningenete muno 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 nundu wa gutucerera muthenya wa umuthi, na Ngai witu hamwe na ithuĩ. Ikara hau mitambo-inĩ na ndugacenjie nginya tũrĩkĩrĩria nawe, na rĩo rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ, reke tũigue ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra. Ikereka rĩa mbere tũigua Hezekia ndungata ya Ngai ũrĩa arĩ mũrwaru, nayo ndũmĩrĩri ya Jehova Ngai ĩkĩmũkinyĩra kũgerera harĩ mũnabii ũgwĩtwo Isaya, na Ngai agĩthikĩrĩria mathaithana ma Hezekia, no nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe ekĩte mega. Akorwo ndwĩkĩte maũndũ mega, ndũngĩhota kwĩhũgũra rũthingo-inĩ. Ndũngĩhota kwĩhũgũra rũthingo-inĩ ũkĩnyariraga andũ a Ngai. Ndũngĩhota kwĩhũgũra rũthingo-inĩ atũririkanie Ngai akorwo ndwĩkaga maũndũ mega. No akorwo nĩwĩkaga maũndũ mega, nĩ ũkũhota kwĩhũgũra rũthingo-inĩ na Ngai athikĩrĩrie mathaithano maku hĩndĩ ĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa wĩ mathĩna-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa wĩ mĩnyamaro-inĩ. Reke ũkĩrĩrĩria gwĩka wega ta Hezekia, nigetha hĩndĩ ya ũri yakinya ũkahota kwĩhũgũra rũthingo-inĩ. Nĩ thengiũ Reverend Waroja. Ngai takũrathima na gwĩka wega. Amen. Nĩtwaigua ũrĩa ndungata ya Ngai Hezekia ahotire kwĩhũgũra rũthingo-inĩ na Ngai akĩmuongerera mĩaka 15. No thutha ũcio o ta ũrĩa tũkwarĩtie, Shaitani ndakenaga mahinda marĩa mũndũ agacĩrĩte, akenagio nĩ mahinda marĩa ũranyarirĩka na ũrona ũru. Nĩ tondũ rĩrĩa ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Hezekia, Ngai amũrathimire na akĩmuongerera mĩaka, akĩmũhonia, agĩcoka akĩmũhe thayũ bũrũri wake gũkĩgĩa na thayũ-rĩ. Maandĩko nĩ maracoka magatuonia atĩrĩrĩ, twaikũrũka Isaia 39 ĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo Berodaku Baladani mũrũ wa Baladani mũthamaki wa Babuloni agĩtwarithĩria Hezekia marũa ona kĩheo, nĩ ũndũ nĩaiguĩte atĩ ararĩ mũrwaru na nĩ mũhonu. Nake Hezekia agĩkenera andũ acio, agĩkĩmonia nyũmba yake ĩrĩa indo ciake cia goro ciaigagwo. Andũ acio agĩkĩmonia nyũmba yake ĩrĩa indo ciake cia goro ciaigagwo, nacio nĩ betha na thahabu, ona mahuti marĩa manungaga wega, ona maguta ma goro, ona nyũmba ĩrĩa indo ciake cia mbara ciaigagwo, ona indo ciothe iria ciarĩ mũthithũ-inĩ wa indo ciake cia bata. Na gũtirĩ kĩndũ ona kĩ thĩinĩ wa nyũmba yake ona kũndũ guothe kũrĩa athanaga Hezekia ataigana kũmonia. Hĩndĩ ĩyo Isaia o ũcio mũnabii
agĩgĩthiĩ agĩkinya Hezekia mũthamaki akĩmũria atĩrĩ, andũ acio moigire atĩa? No magĩũka kũrĩ we rĩ, mekumĩte nakũ? Nake Hezekia akiuga atĩrĩ, magĩũka kũrĩ niĩ rĩ, mekumĩte bũrũri wĩ kũraya, o bũrũri wa Babuloni. Agĩkĩũria atĩrĩ, nĩkĩ monire gwaku mũciĩ? Nake Hezekia agĩcokia atĩrĩ, indo ciothe iria igwakwa nĩmacionire, onacio indo ciakwa ciothe cia batarĩ, hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe itanamonia. Nake Isaya akĩĩra Hezekia atĩrĩ, ta igua rĩu uga wa Jehova mũnene wa ita atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka rĩrĩa indo ciothe iria irĩ gwaku mũciĩ, ona indo iria mathoguo matũire mahaĩte magaciga o nginya ũmũthĩ igakuo itwarwo Babuloni, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩgatigio. Ũguo nĩguo Jehova oigĩte. Reverend Warod, ũcio nĩ mũthamaki Hezekia. Rĩrĩa Ngai nĩamũtũmanĩra nĩongererwo mĩaka nĩahona, bũrũri wake nĩwagĩa na thayũ. No haha nĩahithĩrwo nĩ Saitani, tondũ haimĩra mũthamaki ũretwo Berodaku wa Baladani, atĩ tondũ nĩaiguire Hezekia ararĩ mũrwaru, agĩkĩmũtũmanĩra indo itekũmenya kana Saitani ahũthĩrire meciria ma Berodaku kana gwathire atĩ nĩgetha ndungata ya Ngai agwe mĩtego-inĩ. Thank you. Amen. Ũndũ wa mbere, Saitani ndakuaga ngoro. Aca. Saitani ndoragwo nĩ hinya ũrĩa ithuĩ tũragwo nĩ hinya. Aca. Atĩ ũndũ ũrĩa ũkwendaga gwĩka wathũka ũgakua ngoro na ũgatigana. Saitani ndoragwo nĩ hinya. Mũbango wa Saitani ũrĩa tũtugire warĩ mũthamaki ũyũ warehete thayũ bũrũri wa andũ a Ngai akue nĩgetha kwage thayũ. Nĩguo. Na kwaga thayũ rĩ nĩ ũru ũkũgĩa ku. Nĩguo. Plan ya Saitani nĩ yaharaganirio nĩ Mwathani. Tondũ rĩrĩa Hezekia arĩirie Ngai ũrĩa matwaranaga nake rĩ, Ngai nĩahotirwo nĩ ũhoro ũcio tondũ ũguo ingĩ nĩguo kũrĩ. Na nĩkĩo amũtũmanĩire akĩĩra nĩamuongerera matukũ. Saitani arĩ plan A ya Saitani ya kũnina Hezekia na gĩkuũ. Na tondũ Saitani ndoragwo nĩ hinya nĩgetha mũndũ akue rĩ, na nĩaga gũkua rĩ, akĩthiĩ plan B. Plan B athire akĩgĩra mũthamaki Berodaku wa Baladani. Okay, ta mũrata ehananĩtie ta mũrata arehe indo na iheo tondũ mũthamaki nĩ arakĩrĩ mũrwaru na tondũ Ngai nĩaramũhonirie oka kũmwĩra nĩ wega mũno gũcokia ngatho gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũrĩa amwĩkĩte, agĩũka ta mũrata. Yarĩ plan B ya Saitani. Na Saitani ũguo noguo okire hĩndĩ ya Adamu na Hawa. Agĩũka mũrata mwega mũno, mũrata wao, na akĩmateretithagia gũkũ nĩ mũikarĩte wega, rĩu mĩtĩ yothe nĩyo matunda ma mothe gũtirĩ matunda mũtarĩaga, mũrĩaga mothe gũtirĩ ona rĩmwe mũtangĩra mũgũnda ũyũ matunda maya mothe. Akĩmwĩra mũtumia rĩ, akĩmwĩra aca ati mothe he rĩmwe tũtwerirwo tũtikanarĩa, ati mũtikanarĩa mũrĩa mangĩ mothe mũtigie rĩu rĩmwe niki gĩatũmire mwĩrwo mũtikarĩe rĩu. Rĩu twĩrwo tũrĩa tũkarĩa rĩ nĩtũgaku. Akĩmwĩra aca mũtingĩkua, mũtigũkua, mwarĩa rĩu mũkũhĩga mũhanane na Ngai. Rĩu rĩ mũtumia akĩhenio na akĩona nĩ wega gũkĩhana na Ngai, akĩrĩa na agĩtwarĩra mũthuri wake. Plani ya Saitani ya kũnina mũndũ Ngai arehire na akamũhe mamuraka, na we nĩwe warĩ wa mamuraka maya mothe rĩ, nĩaiguaga ũru mũno mamuraka marĩa arĩ namo manetwo mũndũ. Nĩendaga kũnina ngwatanĩro yake na Ngai nĩgetha mũndũ ndakagunĩke nĩ mamuraka marĩa we atunyirwo. Haha rĩ mũbango wa Saitani wa plan A nĩaharaganio, nĩ asambaratĩcwo nĩ Ngai, nĩaharagana, mũndũ wa Ngai nĩahona. Na maandĩko moiga atĩrĩrĩ, Ngai akĩrehera bũrũri ũcio thayũ ũgĩkĩra makĩria ya rĩrĩa tondũ rĩrĩa gũtarĩ thayũ nĩ kũrakua Saitani agacena. Exactly. Rĩu rĩ Saitani ndakuire ngoro, acokire akĩmenya rĩu ngũhũthĩra plan B. Agĩkora mũthamaki ũcio wetagwo
etagwo wa baradani weba berodaku wa baradani akuwe iheo athiaga agagicokeria magacokia ngatho tondu muthamaki ni arahonire wari mubango wa Saitani ni gacira kagi binu ingi athondekire o atigirire mundu wa Ngai ni akatia ni athira magigiuka ni urekirwo wega ni rahonire na nikio tumite konetuke tuwike ati turi arata ithuĩ riu murata waku agicerete gwaku ri ithu ndũkumuonia wikaraga gutire kindu tekumuna kamutwara kiuini kia nguku agakiona nguku ciaku rikio ikete kamutwara ng'ombe-inĩ kurĩithia itanarwara kamutwara ng'ombe-inĩ akiona ng'ombe iria ciakutaga iria rĩingĩ ugathii mũgũnda akimuona ũrĩa makorobia maku maikarĩte wega ũgagĩthiĩ ndũraonaga mbia nyingĩ rĩu akimwĩra ona rĩu niĩ ndimakathiona tondũ gũtingĩũka mũici rĩu aici ona mbeca harĩa njigaga thebo-inĩ ĩno hatirĩ mũici ũngĩtonya haha tondũ nĩ mũrata akĩhingũrĩra Saitani ngoro ndamenyaga nĩ Saitani ahingũrĩra akĩhingũrĩra Saitani ngoro yake na mĩthithũ yake yothe agĩka atĩa akĩonania unaona mũthamaki ũyũ wetuĩte mũrata-rĩ akimenya ũrĩa wothe mbinu ciothe cio angĩtonyia bũrũri ũrĩkũ ũcio tondũ nĩ mũbango warĩ wa Saitani wakoni ĩno nĩ plan B ya Saitani na nĩ akĩmũndithia ũrĩa wothe gũthiaga ũguo indo ici ciothe ikĩiyĩrwo-rĩ nĩwe mwene wekĩte atĩa wonanĩtie hena ũndũ harenda gũtũruta number 1 ti andũ othe meragwo kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo ti andũ othe meragwo kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo tondũ handũ hakwa pũrĩci kĩoneki gĩaku-rĩ angĩ magũcaria ũrĩa kĩngĩthira nĩgetha mũhanane nao megũcaria kĩngĩthira nĩgetha ndũkamakĩre megũcaria kĩngĩthira nĩgetha magunĩke ndũkagunĩke nona rĩu-rĩ mũndũ wa Ngai ona mũrata wa Ngai-rĩ ona marĩ ndũgũ na Ngai-rĩ we nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa Ngai amwonirie-rĩ na ũrĩa Ngai amwĩkire-rĩ na kĩama gĩkĩ Ngai aringire-rĩ nĩ aiguire mũndũ woka gũcokia ngatho hamwe nake-rĩ akĩona nĩ mũrata na nĩkĩo amũithũrĩirie hitho ciake ona ũmũthĩ-rĩ tũrĩ-rĩ ũndũ ũcio wĩna ũndũ ũratũruta ũmũthĩ ũyũ atĩ ti andũ othe makenagio nĩ kũgacĩra gwaku ti andũ othe makenagio ũkinyanĩru waku ona wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ti andũ othe makenagĩra ũtungata ũrĩa wĩnaguo no mageria juu chini nĩgetha we ũtungata ũcio ũthire thĩinĩ waku we ũgwe nĩgetha ũhanane nao tondũ matirakenio nĩwe no nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe Ngai ekaga maandĩko ma Ngai garuga nĩ atũhete Roho Mũtheru nĩgetha atũtongoragie nĩgetha atũikaragie nĩgetha atũhithũragĩrie hitho cia hitho-rĩ agatũguũrĩria wanyita ũmũthĩ-rĩ Saitani ũcio wahenirie Hawa-rĩ Saitani ũcio wahũthĩrire baradani-rĩ arĩ okuo no ũmũthĩ ũyũ nĩ arahũthĩra andũ nĩgetha makũninũkie no gũkena rĩrĩ mũndũ ũrĩa mũtwaranĩte na Ngai na maikaranagia na Ngai ta Ezekieli hĩndĩ ĩyo matwaranagia nake-rĩ nĩ arĩ na hinya na kĩheo kĩa Roho Mũtheru nĩgetha akamũtaraga hitho cia hitho-rĩ akamũhithũrĩria to ĩyo nĩ hitho cia kĩroho akamũhithũrĩria nĩgetha rĩrĩ mũbango wake na Ngai ndũgathũkio ũkarĩkĩrĩra tondũ Saitani ndarĩ kũndũ ekĩte atĩa ndarĩ kũndũ athiĩte na hĩndĩ ĩyo mũndũ onania irio icio ciake ciothe-rĩ Ngai nĩacokire akĩmũtũmanĩra akĩũria andũ acio-rĩ maroimĩte kũ nĩ ũramamenyete wega aya ũrahithũria hitho ciaku-rĩ aya ũraguũrĩirie ngoro yaku yothe-rĩ aya ũronirie mĩthithũ yaku ũrĩa thahabu ciaku kũrĩa irĩ-rĩ nĩ ũramenyete nĩa nĩ andũ moimĩte kũnene na mokĩte marĩ arata no ndamoĩ haha nĩkuga atĩrĩrĩ ti andũ othe mahithũragĩrio hitho Reverend Waronja ũguo nĩ kuonania ona iheo iria Ngai atũheaga agakũhe kĩheo no onaga cioneki nĩ akũhete kĩheo nĩ ũrotaga na maũndũ marĩa mothe warota nĩ mahingaga ũguo maũndũ macio rĩrĩa ũigua tũgĩthiĩ tarĩ andũ tũrera ũthiĩ ũkagwĩra baradani wa Berodaku baradani wa Berodaku-rĩ arĩ okuo ahũthĩrĩtwo nĩ Saitani ũgakorwo wonaga cioneki nĩ ciathirire ũtungata ũcio ũtungataga-rĩ
ti andũ othe okenagia andũ aingĩ no merirĩrie makorwo naguo no merirĩrie wehere nĩgetha makorwo naguo mũrimũ wa Hezekia arwarĩte nĩgetha akue hagie mũndũ ũngĩ ũgũka ithenya rĩake na nĩgetha mũthamaki ũrĩa ũgũka rĩ akorwo ndarakenia Ngai no mwera wa ndahana ta Hezekia ndarakenia Ngai tondũ agakenagia Ngai akorwo mwena ũrĩkũ rĩrĩa kwaremire rĩ Pralibi arĩa akĩmenya kũhũthĩra ũrĩa rĩu oke ahanĩra ta mũra na Saitani nĩ okaga ahana mũraika wa ũtheri nĩguo ũkĩaga kũmũkũrana na kũkũrana Saitani rĩ ndũngĩmũkũrana meciria maku ũgũkũrana na ũteithio wa roho mutheru uria twaheirwo tondũ mariko maraiga roho mutheru ni kansela ni muguteithia ni mukumenyithia ni mukuonereria uria wagĩrĩirwo ni guikara na guthie wanyita gatagati gaitu umuthi uyu ri ni kuri andu aingi maherahenio ni Saitani na maundu maria mega maronekana andu aria angi nona na haha ri mundu nigetha uhote gutauka na gukurana ri ona nyumba-ini ya Ngai uhote gukurana roho maroho maria guku kwina maroho maingi me nyumba ya Ngai ma antichrist niguo roho wa antichrist ni muingi muno na utangikorwo wina roho wa discerning spirit uria muratwarana nake ugu turamenya ni wa mwena uriku no nginya ukorwo wina discerning spirit roho wa gukurana maroho maria mekuo kana roho uria urathiururuka niguo na ndũngĩgĩa na discerning spirit ũtarĩ mũrata wa Ngai mũtatwaranaga na Ngai wanyita ũtarĩ mũndũ hakuhĩ na Ngai ndũngĩhota kũgĩa na roho ũcio wa gũkũrana kĩu nĩ kĩheo kĩheanagwo mũndũ ũrĩa wothe wĩneanĩte tũrĩa tũraragia mũndũ ũrĩa wĩneanĩte mũndũ ũrĩa wĩrutĩire mũndũ ũrĩa wĩheanĩte harĩ Ngai ni aheagwo utungata ucio nigetha ahote gutungatira wira wa Ngai kuri uragenderwo ni Saitani ri hitho cia hitho roho mutheru akamuhithuriria roho ucio ri gutiri mundu tarabatara gukorwo enaguo nigetha agitire muturire wake na njira iria Saitani angikate agiukira Saitani akugera he murata waku murata uria muriaga nake murata uria muturaga nake Saitani ni akugera thiini wake Saitani agerire mwena-inĩ wa Hawa exactly totaru nĩngeragia gwĩciria ũhoro wa Hawa rĩrĩa athire Saitani akĩmwĩra atĩrĩrĩ wona mwarĩa mũtĩ ũyũ mũkũhanana na Ngai ngeragia gwĩciria Hawa hakiri ciake ciamwĩrire atĩrĩrĩ o rĩmwe wona ndarĩ itunda rĩrĩ ngũhana ta Ngai ũguo nendaga athi ombũkĩte ũguo oimĩrere Adamu agĩthiaga na magũrũ agĩthiaga roho wa ndĩrona rĩu Saitani wĩra wake rĩ nĩ ũcio kanitha wa ũmũthĩ uria twithini waguo ri uyu murithi waguo ari roho mutheru murithi wa kanitha wa today ni roho mutheru wa Ngai to niwe wokire ithenya ria Kristo na kiuga atiriri ndamutuma ari muteithia nigetha amuririkanagie ona amuonagiririe maundu maria ndimurutite niguo kuria Saitani angirehekeriganiro turia no niguo mwathani Jesu akwĩrĩire roho mutheru agaturikania na nikio nĩ tondũ mariko marega atiriri andu ni maregire roho muteithia makiona magituika ni ugi meonagia njira niguo na nikio mugi atiriri ni moigaga ni ahonoku na makaja ni moe Ngai no gutiri uri wa muona nigetha amumenye na Ngai tukumuona na njira ya gukugĩa na muteithia ya roho mutheru ona rugendo ruru tuthiaga rwa muoyo-ini tuthiaga na undu wa roho mutheru na wina gwitikia unaona gutari na roho mutheru ri ndungihota gukurana mubango wa Saitani tondu andu ni maregire roho wa Ngai tondu roho uria urahũthĩka thikũ ici ti roho uria umanĩte kũrĩ Ngai ti roho uria Jesu Kristo aririe ũhoro wake akiuga atĩrĩrĩ nake roho mutheru rĩrĩa agoka rĩ ndakaria maũndũ ma mũndũ akaragia ũrĩa araiguithie twĩna ithe awa tũtoranĩria maũndũ macio nĩmo akamũkinyagia rĩu mũthĩ tondũ andũ nĩ maregete roho ũcio rĩ ũrĩa woimire kũrĩ Ngai agĩũka nĩgetha atuĩke mũteithia kũrĩa tũthiaga Jesu nĩ erire arutwo ake atĩrĩ kũrĩa ngũthiĩ inyuĩ mũtiũĩ kuria ngũthiĩ inyuĩ mũtiũĩ na mũtingĩhota gũkinya no rĩu twagĩrĩirwo gũkinyio nĩ roho mutheru ta rĩu nĩngeragera gwĩciria ũhoro ũcio wa roho ngeciria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ mũtarii angĩũka Kenya ndarĩ oka Africa rĩngĩ akinya airport nĩ kũrĩ andũ metagwo tour guide makorwo matũmĩtwo nĩ kambuni cia tour nĩgetha moe mũthũngũ ũcio nĩo moe kũrĩa New Stanley ĩrĩ
moye muthungu ucio mamutware ni twari Ngai niwe oĩ Abadea Korieri Masai Mara tua Ngai ni omoĩ muthungu ni akinya airport tua Ngai ndiathia mwira atiriri ndumitwo ni kambuni na ya tua ni undu waku njigetha nguoe nigetha ngutongorie uthie kuria urenda guthie nigetha ngukinye muthungu ucio iga atiriri I don't want ikwenda ni ngwitongoria ni Kenya muthungu ucio kinya ndoi New Standard hari ndoi ona ndoi ribarori ndoi Masai Mara niko mundu ucio no ahote guthie ndangikinya kuria athie to ndoi tondu guide itu ya kuria tuthiaga ri ithuĩ nĩ Roho Mũtheru muthungu ucio ima Rũraya kana kuria ima guide ya kuria arathie Serena kana Masai Mara kana kuria arathie ri no ateithio ni Ngai tua Ngai angĩigua nĩ egwĩtwara ri handu ha guthie Masai Mara ri egũkorwo athiĩte Tsavo niguo akora njĩra na ithuĩ rĩrĩa twarega guteithio nĩ mũteithia Roho Mũtheru tu kwĩ rũhonge ũgũka tondũ Roho Mũtheru harĩa atarĩ hena roho ũcio ũngĩ na roho ũcio ũngĩ rĩ kũu tiku athiaga ndathiaga kũrĩa tũthiĩ Roho Mũtheru athiaga egũgũtwara kũu maũndũ marĩa aragia rĩ ti marĩa maragio nĩ Roho Mũtheru kanitha wa ũmũthĩ andũ nĩ maregire kĩheo kĩa Roho Mũtheru na ti kũgũrwo kĩgũragwo kĩheanagwo tũhũ ũguo gũtirĩ mũndũ ũngiuga niĩ rĩ nĩ ndagire tondũ ndiarĩ na mbeca cia kũgũra thogora wa kĩheo kĩa Roho Mũtheru rĩ nĩ ũthingu na ũhoro wa ma na wĩtĩkio ũtarĩ na ũhinga na ngwatanĩro njega yaku na Ngai icio nĩcio qualities cia kũigana Roho Mũtheru wa Ngai nigetha ahote gũgũtongoria ũmũthĩ rĩ tondũ andũ nĩ maregire Roho Mũtheru njĩra iria mageraga rĩ Roho Mũtheru ndangĩcigera rĩu ndungata ĩno ya Ngai ni kwaga aregire guthikiriria roho kana niki gwathire tondu ri mundu wa Ngai ri gwitwo Hezekia ari murata wa Ngai na ni matwaranaga na Ngai nginya ona rĩrĩa ari mũrwaru na nikio aririe Ngai Ngai akĩigua akĩmuhonia na akĩmuongera matuku miaka 15 tondu mari urata wanyita rĩrĩa we mwene ahonire ri akĩrega gũikara torĩa maikaranagia ũrĩa matwa mbere ĩyo rĩ ongerwo mĩaka nĩ tatiganire na Ngai akĩyonia njĩra ona ũngĩthoma rũgano rũrũ rĩ mĩaka 15 kaba atangĩongereirwo kaba angĩakuire hĩndĩ ĩyo arĩ mũrwaru tondũ angĩakuire megwatanĩro na Ngai mĩaka 15 rĩ yamũrutire he Ngai ũngĩthoma ũhoro ũyũ atire nginya akĩambia kũhoya mĩhianano Ngai ingĩ ũguo agĩkua rĩ matiarĩ ndũgũ na Ngai tondũ nĩ aregire guidance ya Ngai we mwene ya gũthikĩrĩria Ngai ũguo kaba angĩakuĩte hĩndĩ warĩ mũrwaru akue me ndũgũ na Ngai ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ tarĩu hĩndĩ Paũlũ arĩ na mũigua thĩinĩ wake na rĩrĩa ahoyaga nĩ ũndũ wa ruo rũu rĩ akahoya gĩkiuga ehererio rĩ tondũ haha Paũlũ nĩ araringĩra andũ ciama nĩ marahona no we rĩ nĩ aturirwo mũno Ngai agĩkĩmwĩra ca niĩ njiganagĩra harĩa haitharu ũguo kona atĩrĩrĩ nĩ kaba ndungata ĩno ya Ngai ũgĩtwo Hezekia angĩagĩikarire mũrwaru me ndũgũ na Ngai tondũ rĩrĩa agĩire thayũ rĩ agĩire thayũ anga ũgĩkĩra tondũ mĩaka 13 kĩaria ma ũhetwo assurance atĩ we ndũgũkua na ndũkũrwara na ndũgũthĩna na ndũkũhũta na ndũgũthinjaga ona nĩwagaga Ngai bata wa Ngai ũrakĩbatario nĩ Ngai ũtangĩgĩkua na Ngai ndericũkagwo ona ũngĩthiĩ kĩhingo-inĩ ũkĩmũrumaga ũkĩmũikagĩria mahiga ndangĩricũkwo na rĩu mĩaka ĩno kuongererwo rĩ wega ũyũ wonekire mĩaka-inĩ ĩno 15 rĩ nĩyo yamũhĩririe he Ngai tondũ rĩrĩa atũraga amathaga Ngai rĩ acaragia Ngai akaheo ũgitĩri akaheo thayũ nĩguo ona akaheo kĩrĩa gĩothe endaga na tiwe wiki bũrũri wothe ũguo tarĩu ũguo rũciinĩ rwa ũmũthĩ korwo no tũrathimwo tũkiuma haha kĩhingo-inĩ ũcemanie na mũndũ na gĩkabu na mbeca akwĩre ona ũragĩtinda ũkĩhoya kĩ ona gũkũ akĩnyĩra kĩ gũkũ ngĩũkaga thiabira gwĩka atĩa ũguo tũhoyaga tũkaigua Mwathani tũhe mũgate wa o mũthenya wa o mũthenya ũngĩheo wa rũciũ nĩ kana wa kiumia kĩngĩ wiki ĩyo yothe ndũkanjĩra Ngai ndũrabatara Ngai ũkamwarĩra rĩrĩa igathira ũguo Hezekia he handũ hakinyire akĩaga ngwatanĩro na Ngai tondũ nĩ agacĩra
thĩna ũrĩa wamũthĩnagia nĩ wathira. Nĩ wathira. Mathĩna marĩa mathĩnagia bũrũri wake nĩ mathira. Nĩ mathira. Nĩwona? Ũguo na kanitha ũngĩgĩa na thayũ wage thũ nĩ tũgũtiga kũhoya. Exactly. He kĩndũ kĩa waria kĩega mũno kĩa Paulo. Paulo arĩ na maũndũ marĩa mothe magĩagwo namo ona ũtungata-inĩ. Na motungata marĩa mothe Ngai aheanĩte Paulo arĩ namo mothe. Ndarĩ kĩndũ agĩte. No maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ekĩrĩtwo mũigua thĩinĩ wake. Nĩguo. Ũkamũthecaga akanyiha nĩgetha ndakae gwĩtĩĩa. Tondũ Paulo agĩthiĩ ũguo rĩ, kinya kĩruru gĩake nĩkĩahonaganagia, andũ nĩ mahonaga. Ũguo maũndũ marĩa Paulo ekaga rĩ, nĩ marĩ maiganu. Makĩrũkĩte he mũndũ wa kawaida. Exactly, matiarĩ ma mũndũ wa kawaida. Nĩaiganĩte gwĩtĩĩa. Paulo nowe warĩtie atĩrĩrĩ, nĩtũthomaga na tũkaigua no Ngai oigĩte nĩwe rĩ, nĩtũthomaga tũkaigua nĩwe watwarĩtwo nginya igũrũ rĩa kaigana? Rĩa gatatũ. Maũndũ macio mothe ekĩtwo nĩ Ngai rĩ, ta mũndũ rĩ, nĩangĩyambararirie. Nĩangĩetĩire. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wahanaga ta Ngai agĩkĩra ũndũ thĩinĩ wake wa gũtũma hĩndĩ maũndũ macio mahana ta megũka rĩ, ũkamũtheca nginya akaga kĩene. Nĩguo. Akaga ũndũ angĩka atĩa? Ũndũ angĩtĩĩra. Rĩu nĩwona mũndũ ũyũ akagĩtwo Hezekieli rĩ, nĩ tondũ wa kũheo maũndũ mothe rĩ, na kũheo ũgitĩri wa mũthemba wothe rĩ, na kĩrĩa kĩngĩamũthumbũrire gĩothe gĩkĩeherio rĩ, thũ ciake ciothe ikĩigwo kando rĩ, ndabataririo nĩ Ngai rĩngĩ, agĩtigana na Ngai. Ũguo nĩ wega andũ a Ngai memenyerera mũno nĩ tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa warĩa wahũna biũ nĩ ũkũriganĩrwo nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa wagacĩra biacara yagacĩra toguo ũrenda ũtonge biũ rĩ, ũriganĩrwo nĩ Ngai. Ũguo nĩ wega tũgĩe na irio cia kũrĩa cia gũtũigana. Ĩni nĩgetha rũciũ wake ningĩ ũgeteithia. Ũhote kũririkana. Ũhote gũthiĩ mbere ya Ngai nĩgetha wĩtie ingĩ. Rĩu nĩwona andũ a Isiraeli rĩrĩa marĩ werũ-inĩ marĩaga mana rĩ, merirwo atĩrĩrĩ, na mũtikanonganie cia rũciũ, mũnganagie cia mũthenya ũrĩkũ. Na arĩa moigaga matikũroka gũkũngania rũciũ tondũ monganio rĩmwe rita rĩmwe ũmũthĩ monganie cio mũthenya rũciũ rĩ, ciathiĩ ciarara rĩ, ciatuĩkaga igunyũ. Tondũ mendagwo mongani o mũthenya. Na rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nĩguo ihoya rĩrĩa twĩrĩtwo tũhoe na ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana. No ndũngĩtia cia kiumia kĩgima. Rĩrĩa tũthiaga wagũra kabirinji ũgacamũkia minji na andũ kaiyũria kabati rĩ, Ngai nĩonaga tarĩ kwĩgitĩra wĩgitĩrĩte kana kũmweheria tũmweheragia. Ekaga atĩrĩrĩ, ũũgĩ wa mũndũ rĩ, nĩguo weheragia mũndũ harĩ Ngai. Tondũ korwo wagũra cio mũthĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ matarĩ birinji, no matirĩ maga kũrĩa tondũ matiragũra ira. Matirĩ maga. No ũtaũku na ũmenyo na ũũgĩ na ũtheremu wa mũndũ rĩ, nĩguo ũratũma agũre ona cia kiumia kĩgima aige birinji. No ti kuga rũciũ ndangĩhota kũgũra, atĩ onake ndangĩhota kũgũra. Tondũ mbeca ici enacio. Tondũ Ngai nĩamũhete kĩ? Nĩamũhete mbeca. No ndarekora Ngai oigĩte. Aragĩra cia mweri mũgima akahũra birinji. Nacio rĩ, thitima rĩngĩ ikora. Icio ciothe arĩa aigĩire rĩ, igathũka. Ũrĩa waigĩte mbia ciake aurage o mũthenya rĩ, mbia ciake irio hau. Ũũgĩ witũ rĩ, nĩguo ũratũnina. Rĩu kuona rĩu rĩ, tareke tũcoke handũ tũkwarĩtie ha mũndũ wetagwo Jona. Jona rĩ, rĩrĩa Ngai amĩkire cua nĩ athiĩ Nineve rĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩtwo agatware rĩ, ndũĩ ndamĩtwarire ũrĩa Ngai endete. Ameria inyuĩ no mũgũkua, nĩ thikũ 40 ciatigara, mwĩrire kana mũkue. Akĩaria ciugo icio tondũ ũhoro ũrĩa atũmĩtwo naguo ndwarĩ thĩinĩ wake. Ona arehwo gũkũ nĩ nyamũ ya handũ ha nyamũ ĩmwe merie nĩyo yamũrehire ĩkĩmũtahĩka harĩa rũhũgũrũ-inĩ cia iria, ekorire nja kuma kiugo aikarĩte thikũ 3 to endaga gũthiĩ kũndũ kũrĩkũ. Ona akinyire kuo rĩ, ndendire gwĩka. Akĩũria rĩu Mwathani ndetĩkĩra, reke ngoimbĩra wanjĩrĩte. Athire kũnegena na gũteta, na amera acokire agĩthiĩ agĩikara handũ kwarĩ na riũa inene mũno. Ngai tondũ no hamwendete rĩ, agĩkũria karũngũ gagĩkũra o hĩndĩ ona gakĩmũhumbĩra. Mũthenya ũngĩ akĩgũra karũngũ kana ningĩ nĩkarĩ kĩgunyũ nĩkoma akĩnegena, na tiwe wakahandĩte. Rĩu tũndĩkĩte atĩa ũndũ ũcio ndwarĩ thĩinĩ wake. Ona mũthĩ nĩguo andũ mahana today. Nĩ kũrĩ andũ mekuo
nĩ atũme na matiraikara mwĩto-inĩ metĩtwo nĩ kwĩra andũ Ngai arathimĩte no matiraikara irathimo-inĩ ici cia Ngai handũ ha gũikara kĩrathimo-inĩ kĩa hamwe na Ngai rĩ maraikara irathimo-inĩ makeheria Ngai na atĩrĩ mũtungatĩri nĩ ndĩrageria gwĩciria rĩrĩ haha Isaia nĩ atũmwo kwĩ Hezekia nĩoka nĩamwĩra nĩ ũgũkua na acoka ku amwĩra nĩ ũgũtũra kuongererwo matukũ acoka oka amũria atĩrĩrĩ nĩ acio marokĩte exactly ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ Ngai aikaraga acũthĩrĩirie mũndũ maũndũ marĩa mothe ũreka wega weka maũndũ mega Ngai nĩ agũcũthĩrĩirie weka maũndũ moru Ngai agagũkora rĩu ningĩ tondũ haha Ezekiel akorwo nĩ Isaia rĩ okire kũmwĩti ndokĩte kũmũhe ndeto cia thayũ cia thayũ okire kũmuonia Ngai ndũgeci atĩ Ngai no akenio nĩwe atĩ ũtũre waga gũikara wega ũrĩa Ngai arenda ndaririkana maũndũ marĩa mothe ũrekĩte mega ira ũhoro ũcio rĩ harĩa tũthomire harĩa rĩrĩ nĩ gũkua rĩ ũngĩthoma maũndũ macio erire Ngai rĩ na ndirĩ ndoima mbere yaku na ndirĩ ndeka ũndũ tũtarĩ hamwe nawe hĩndĩ matirĩ hamwe hĩndĩ nĩguo mũrwaru ha nĩguo mũrwaru nĩguo arikania Ngai ũrĩa matũrĩte marĩa matũrĩte hamwe na ndarĩehera mbere yake no ahona rĩ no ngererwo matukũ mĩaka 15 rĩ akĩriganĩrwo nĩ ũrĩa mathiaga na Ngai akĩriganĩrwo nĩ ũrĩa eraga Ngai na ũrĩa eraga Ngai ũrĩa arenda tondũ haha rĩ mũtungatĩri haroiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo njũmĩrĩri ĩgĩkinyĩrĩra nake Hezekia rũthingo-inĩ akĩhoya Jehova akiuga atĩrĩ we Jehova ndagũthaitha ũririkana ũrĩa ndũire thiaga mbere yaku nũmĩtie ũhoro wa ma ona ngakũrũmĩrĩra na ngoro yakwa yothe ona ngeka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩwe ũguo nĩ kuonania rĩu haha rĩ kai haha rega gũtwara githĩ ndũkuona nĩ hoka andũ gwakwa hĩndĩ ĩyo mũrwaru araturwo rĩ na ironda nyingĩ mũno rĩ nĩguo aririkania kwĩra Ngai maũndũ marĩa matũirĩte mekaga na Ngai ahona rĩ na aringwo mĩaka 15 rĩ nĩguo ariganĩrwo ũrĩa matũra mathiaga nĩ angĩamwĩrire atĩrĩ Mwathani tũtwaranĩte na ngĩthikwo nĩ andũ aingĩ rĩu akĩaria atĩrĩ Mwathani na tũndirĩ ndeka ũndũ itakwĩrĩte rĩ na tũndirĩ ndathiĩ ndĩ nyiki rĩ na tũtũranaga nawe rĩ ageni aya moka rĩ nĩ wega ndĩmonie maũndũ makwa ndoririe Ngai athire wiki na ũndũ ũcio ekire rĩ Ngai akĩmũtũmanĩra akĩtũma athiĩ amenye nĩ acio mokĩte na Ngai nĩamenyaga Ngai nĩoĩ no ndũĩ mũndũ nĩeherete harĩ we korwo ndeherete he Jehova rĩ Ngai nĩangĩamũmenyithĩtie aya nĩa onake we nĩangĩarĩtie Ngai ũrĩa gwĩka atĩa tondũ aiga ndũire thiaga mbere yaku ndũire njikaga ũndũ twĩ nawe no rĩrĩ rĩ ndathiĩte mbere ya Ngai na eka we wiki Ngai ndakenire ũguo kĩrathimo Ngai amũrathima kĩamaka 15 rĩ handũ ha kũmũrathima atarwe nakĩo rĩ nĩ kĩrumi kĩamũreheire tondũ nĩwe weherire ho ndungata ya Ngai Reverend Waroja nĩ twarĩkia ikereka rĩa kerĩ mwĩroreri wa Theophilus TV nĩ njoketie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hepzibah nĩ tabarĩra njerũ ĩrĩa rĩgũkinyagĩra o mũthenya wa kiumia cia ndathi na cara cia hwaĩ-inĩ narĩo ithaa nĩ rĩa gũthagumia kiugo kĩa Ngai na nĩ njoketie ngatho wathiĩ YouTube nĩ ũrĩtuonaga kuo Theophilus TV na wathiĩ Facebook ona kuo nĩ ũgũtũkora Theophilus Church na Ngai witũ nĩ arĩkũrathimaga na agagwĩka wega tweterere o hau wĩikare o hau ndũgacenjie tũgĩũka ikereka rĩa gatatũ nĩgetha tũigue nayo ndungata ya Ngai mũnabii mwanake nake tũigue ũrĩa mwatwaranire na Ngai ikaroro hau na Ngai witũ agwĩka wega na akũrathime. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ Jehova ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire ondorereirie rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma
no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 26 ĩkuga atĩrĩ, ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩtũmbei andũ matariĩ ta mĩhianĩre itũ mahanane na ithuĩ. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Haha tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka, tũkĩrũmbũiya, oro naho makĩria tũkĩheana mwĩhoko kũgerera mĩtũrĩre ya arĩa marĩ na wathe ngũrani. Nyitanagĩra na niĩ Jane Wasege o mũthenya wa Jumamothi wana ciehanda thaa 1 hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩtũgĩe karĩko nawe. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kũnyita ũgeni o rĩngĩ gũkũ nĩ Theophilus TV itũra ya Njatha-inĩ, nayo tabarĩra nĩ ya Siba ĩrĩ gũkinyagĩra o mũthenya wa kiumia ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Nyitanagĩra na niĩ Pastor Peter Jeremiah tabarĩra-inĩ ĩno, na Ngai witũ no arĩkũrathimaga. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ studio na nĩngeneire Ngai nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra na ithuĩ. No nĩ ũrĩtũnyitaga kana ũgatwĩrorera o mahinda o mothe marĩa Ngai witũ arĩ kũhotithagia. Nĩ ũrĩtũnyitaga kũgerera harĩ YouTube na Theophilus TV kana Archbishop John Gĩthiri. Woka Facebook no ũgũtuona kuo na ihoya na Archbishop John Gĩthiri, na Ngai witũ no arĩkũrathimaga. Mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna mũthuri ndungata ya Ngai Reverend William Waronja wa kũrĩa Morotindia, na nĩtũtwaranĩte o wega, na ningĩ wĩ hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie, na ikarora o hau mĩtambo-inĩ, ndũkoima hau nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nĩtwaigua ikereka rĩa mbere na rĩa kerĩ, na twaigua ũrĩa Ngai witũ ekaga andũ arĩa me hamwe nake. Twaigua ũhoro wa ndungata ya Ngai witũ Hezekia ũrĩa atwaranĩte na Ngai hagĩkinya ihinda rĩa kũrwara na akĩona ũndũ angĩhota kwĩra Ngai. We hihi nĩ kũrĩ maũndũ wĩkaga we mangĩtũma wehũgũra rũthingo-inĩ Ngai witũ agakũigua?
Hĩndĩ we mũrwaru wehũra rũthingo-inĩ Ngai agagũthikĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa ciana ciaku cina mathĩna ũkona ũndũ ũngĩra Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa biacara yaku ĩgwĩtwo ũkona ũndũ ũngĩra Ngai. Gĩa na ũhoro wa gũtwaranaga na Ngai wega, nĩgetha rĩrĩa wathiĩ hatĩka-inĩ Ngai witũ agakũrathima. Na nĩtwacoka twaigua nĩ wega gũthikagĩrĩria ona ũhoro wa roho wa Ngai. Nĩ tondũ mahinda mamwe Hezekia ndungata ya Ngai nĩatwaranĩte na Ngai wega, no nĩ hakinyire ihinda rĩrĩa aiguire nĩahonio na akĩrwo thamaki wake bũrũri wake nĩwagĩa na thayũ, akĩona ona ũtungata wa Ngai. Hihi wanahoya Ngai akũrathimĩre wĩra, wanona wĩra wa mbeca nyingĩ ũgacoka ũkariganĩrwo nĩ kũhoya, wanagĩa na mũciĩ waku wanagĩa na thayũ ũgacoka ũkariganĩrwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho ona kũmũririkana. Ndungata yake Hezekia noguo ekire rĩrĩa bũrũri wake wagĩire thayũ, agĩkĩrĩa na akĩhona, akĩriganĩrwo nĩ gũtwarana na Ngai. Ikarora hau mĩtambo-inĩ na Ngai witũ nĩegũkũrathima. Thĩinĩ wa studio twĩna Reverend William Waronja. Karibu sana o rĩngĩ, rĩrĩ nĩ ikereka rĩa gatatũ na nĩngeneire Ngai nĩ ũndũ waku. Ihinda rĩrĩ ndungata ya Ngai ndĩrenda tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Ngai atũrathimĩte nakĩo mũthenya ũmwe. Na nĩtũkũigua ũhoro wa mwanake kana mũnabii wa rĩmwe mwanake watũmĩtwo nĩ Ngai agĩtũmwo akĩrũthiĩ wĩke ũndũ ũna na akiumagara na agĩthiĩ. No nĩ harĩ maũndũ Ngai amwĩrire ndarĩkĩrwo. O ta marĩa ona ithuĩ Jesũ Kristo rĩrĩa twahonoka, nĩ kũrĩ maũndũ atwĩraga tũtige na agatwatha ũrĩa tũgwĩka. Reke tũigue ũhoro wa mwanake ũyũ warĩ mũnabii atũmwo nĩ Ngai rĩngĩ, nĩathire kana ndathire. Namo maũndũ macio tũkomona Athamaki wa mbere 13 hau kĩambĩrĩria, na no tũgũthiĩ na mbere Ngai tũrĩa gũtuĩka wega. Ngai twamũrathime mũgĩtũthikĩrĩria, Ngai twamũke wega. Reke tũthome. Na atĩrĩrĩ, kũu Betheli gũgĩkĩũka mũndũ wa Ngai woimĩte Juda ena ndũmĩrĩri ya Jehova, nake Jeroboamu agĩkorwo arũgamĩte kĩgongona-inĩ agacina ũbumba. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩkĩanĩrĩra na ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo ya Jehova, akĩaria ũhoro ũkoniĩ kĩgongona kĩu, akiuga atĩrĩrĩ, we kĩgongona gĩkĩ Jehova oigĩte ũũ, kaana nĩ gagaciarwo ka mbarĩ ya Daudi, nako gagetwo Josia, na igũrũ rĩaku nĩho gagathĩnjĩra athĩnjĩri Ngai a matĩĩri-inĩ maku gũtũũra, o arĩa macinagĩra ũbumba igũrũ rĩaku, kamarute igongona, namo mahĩndĩ ma andũ magacinĩrwo igũrũ rĩaku. Na akĩonania kĩmenyithia mũthenya oro ũcio, akiuga atĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩmenyithia kĩrĩa Jehova onanĩtie atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩkĩ nĩgĩgwatũkanga, naguo mũhu ũrĩa wĩ igũrũ rĩakĩo ũitĩke thĩ. Na gũgĩkinya atĩ Jeroboamu mũthamaki aigua ũhoro ũrĩa mũndũ ũcio wa Ngai arĩirie kĩgongona kĩu kĩarĩ o kũu Betheli na mũgambo mũnene, agĩtambũrũkia guoko gwake arũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩu, akiuga atĩrĩ, mũnyitei nakuo guoko kũu gwake. Amũtambũrũkĩirie gũkĩũma, akĩremwo nĩ gũcoka gũgũthuna. Ndungata ya Ngai, haha nĩtũraigua mwanake watũmwo nĩ Ngai amwĩra athiĩ anĩrĩre ũhoro wa kĩgongona gĩtakenagia Ngai, kĩgongona gĩtahandĩtwo nĩ ũndũ wa kũgocithia Ngai. Mũthenya ũmũthĩ nĩ tũrĩ na makanitha maingĩ tondũ mo tũgĩtaga kĩgongona. Igongona iria twĩ nacio thĩinĩ wa thĩ kana bũrũri-inĩ nĩ igongona ingĩtũmanĩrwo nĩ Ngai itũmwo mũnabii ta ũyũ arie ũhoro wa kĩgongona kĩu gĩtaratĩĩa Ngai, kana hihi kanitha ũrĩa twĩ naguo ũmũthĩ nĩ ũkenetie Ngai ta ũrĩa hihi maitho maitũ meciragia. Thank you. Kĩgongona nĩ kanitha ũmũthĩ, tondũ nĩkĩo kĩharĩrĩirio nĩgetha Ngai okage gũthaithĩrwo ho. Andũ makarehaga ndũrũme ciao cia igongona, makarehaga ndegwa cia igongona, ona angĩ makarehaga magongona ma mũtu na magongona ona ma irau kũringana na ũhoti wa mũndũ.
na magona macio mothe ĩrĩa marutagwo ma ndegwa na ma ndũrũme ma mũtu ona ma ndirahũgĩ Ngai nĩamaiguaga tondũ mũruti wa igongona rĩa ndirahũgĩ kana mũtu rĩ arĩrutaga kuma ngoro-inĩ yake kũringana na ũhoti wake nake mũndũ ũrĩa warutaga igongona rĩa ndũrũme rĩ arutaga kuma ngoro-inĩ yake kũringana na ũhoti wake na no kũrĩ warutaga igongona rĩa ndegwa kũringana na ũhoti wake na rĩrĩa andũ acio nĩmokaga mbere ya Ngai kĩgongona kĩa Jehova rĩ manyihĩte nĩgetha matĩe Ngai na magongona mao rĩ Ngai nĩaiguaga o ũmwe wao ũrĩa wĩna rĩo nyinyi mũno Ngai no amũiguaga tondũ nĩ nginya na ũhoti wake ũmũthĩ rĩ igongona nĩciakĩtwo na igongona icio rĩ ciakĩtwo cia kũrutagĩra Ngai magongona rĩu tũtirutaga magongona ma mũtu tũtirutaga magongona ma ndũrũme tondũ Mwathani nĩaririe kana Jehova Ngai nĩaririe ũngĩthoma thĩinĩ wa Samueli wa mbere 15 nĩarĩirie mũndũ wetagwo Agagi akiuga atĩrĩrĩ anga niĩ Jehova ngenagio nĩ magongona ta ũrĩa ngenagio nĩ mũndũ gwathĩkĩra uge wakwa rĩu ũmũthĩ rĩ tũtirutaga magongona macio tondũ Agagi atigĩtie ndũrũme iria ciarĩ noru mũno atĩ nĩgetha akarutĩre andũ akarutagĩre Ngai wake na magongona macio no Ngai akiuga atĩrĩrĩ magongona timo marakenia Ngai tandũ gwathĩkĩra uge wa Jehova igongona inene mũno tiria ndegwa icio ciarutagwo tiria ndũrũme ona tiri nyinyi mũno rĩa ndirahũgĩ nĩ igongona rĩa ngoro cia gwake na nĩcio tũrehaga nyũmba-inĩ ya Ngai tũrutĩre Ngai igongona cia ngoro citũ igongona cia wathĩki igongona cia ũrĩa tũiguĩte mũgambo wa Ngai na tũkaũtĩĩa no rĩrĩ igongona kĩu ona kĩarongoreirio Ngai rĩ ũmũthĩ rĩ igongona nyingĩ nĩ cia ndaivatirwo kana nĩ ciacenjirio muoroto ũrĩa warĩ wa kĩgongona kĩu gĩgĩtiga gũtuĩka kĩa Ngai gĩgĩtuĩka kĩa mwene ũcio mwaki wakĩo gĩgĩtuĩka kĩa mũndũ tondũ nĩwe wagĩthondekire kĩrĩa gĩothe kĩrĩrehagwo kũu rĩ ti Ngai ũrĩrutagĩrwo nĩwe ũrĩrutagĩrwo na kĩrĩrutagwo nĩ ũrĩa arenda we mwene rĩu rĩ nĩ kũrĩ kĩgongona gĩa Jehova Ngai ta gĩkĩ tũrĩ kĩakĩtwo gĩathondekerwo Ngai wa matuĩ nĩgetha mũndũ wothe gũtonya na mũrango wa kĩgongona gĩkĩ ona gũtonya na mũrango wa kĩhingo gĩa gũkũ oka rĩu rungu rwa thamaki wa Jehova Ngai wa matuĩ na irathimo ciambĩrĩria iharĩa gĩti-inĩ rĩrĩa rĩ ciũkĩte nginya haha mũndũ wothe ũka gũkũ rĩ ndarĩ mũndũ ũngĩ ararutĩra kĩgongona ndarĩ mũndũ ũngĩ aroka kwĩiguithania nake ndarĩ mũndũ ũngĩ aroka gwathĩkĩra tiga Jehova Ngai mũruti wa igongona rĩu inene ũratũrutĩra igongona rĩ nake rĩ atuĩtwo kanua ka Ngai Biblia ĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 15 na mweri wa 19 atĩ ũngĩkũrana maũndũ marĩa me magigi no ũkũrane maũndũ marĩa me thahu rĩ ũmatigithũkanie na maũndũ marĩa mega rĩ marĩa niĩ Jehova Ngai mangenagia rĩ niĩ no gũtua kanua gakwa Ngai agũtua kanua gake we waragie wendo wa Ngai na marĩ othe no gũtonya kĩgongona-inĩ kĩu rĩ wamarĩria na kanua kau ka Ngai arĩko we rĩ karĩa aragia o maũndũ marĩa Ngai ekaga marĩa Ngai ekaga ndikoiga atĩ maũndũ tũmũkoria atĩ hau kĩanda na andũ rĩ nĩ marĩgucagĩrĩria nĩ ũrĩmagucagĩrĩria moke kĩgongona-inĩ kĩu tondũ nĩ ũiguĩte kanua ka Ngai kuo ũrĩa Ngai arenda no rĩ matigakũgucĩrĩria maũndũ mao we no ũrĩmarutaga maũndũ-inĩ mao ũkamarehe kĩgongona-inĩ kĩa Jehova Ngai makaigua ũrĩa Ngai arenda tondũ ũtuĩkĩte kanua ka Ngai no rĩ matigakũgucia kuuma kanua-inĩ ũtigũtuĩka kanua ka Ngai ũthiĩ maũndũ-inĩ mao ũmũthĩ rĩ igongona rĩrĩ kuo rĩu gĩatigire gũtuĩka kĩa Ngai gĩgĩtuĩka kĩa mũndũ rĩu mũndũ ũrĩa wothe woka rĩ okaga gũkũ nĩo kĩaigue Ngai nĩo kĩaigue mwene ũcio mugi kanua kau kararia rĩ ti karĩa Ngai atuĩte kanua gake nĩ karĩa mwenyewe mwene endete gatuĩke ũrĩa gekwa ũguo igongona icio nĩ irĩ kuo na igongona icio rĩ ihana ta kĩgongona gĩkĩ gĩakĩtwo gũkũ
kĩarakaririe Ngai makinĩ tondũ magongona marĩa marutagĩrwo kuo rĩ ti Jehova Ngai warutagĩrwo ti marĩa marutagwo ma ndirahũgĩ na ma ndũrũme na ma ndegwa makĩrutĩrwo Ngai rĩu marutagĩra Ngai cia Baali Ngai iria itarĩ cio Ngai iria i maitho na itionaga Ngai matũ na itiguaga Ngai ina tũnua na itiaragia Ngai icio rĩ ona ina magũrũ na itithiaga ina moko ĩ itikĩringĩyoera nĩcio irutagĩrwo magongona macio ona ũmũthĩ Ngai rĩ ithiũtongora-inĩ ingĩ nĩarakarire na agĩtũmana mũnabii ũyũ mwanake watũmirwo oimĩte kuma kũrĩa Bethilehemu oke kũu na ndũmĩrĩri ya Ngai na rĩrĩa okire akiuga ũrĩa Ngai wamatuire arenda rĩ na akiuga ũrĩa arakarĩte nĩ magongona marĩa mararutĩrwo kũu rĩ mũndũ ũcio twathomera haha rĩ oire guoko agũthe mũnabii wa Ngai guoko kũu rĩ Jeroboamu rĩ arĩ mũthamaki na ekaga kũgũtha mũnabii wa Ngai na guoko eka guoko ũguo rĩ ũkĩũma tondũ hinya wa ciugo cia Ngai rĩ ciarĩ thĩinĩ wa kanua ka ndungata ĩno yake ũguo nĩ Ngai waragia agũthaga mũndũ ũrĩkũ ndangĩakĩhotire Ngai ndangĩamwĩtĩkĩririe kũgũtha mũtũmwo wake ndangĩetĩkĩria guoko gũikara ta ũkĩũma no rĩu nĩ ndũmĩrĩri arehete ti ĩrĩa ecirĩtie ti ĩrĩa onete gũtathiaga wega athiĩ akoire nĩ ĩrĩa yumĩte kwĩ Jehova ũmũthĩ rĩu rĩ nĩ kũrĩ magongona o ta macio marakaragia Ngai ona makarakaria Ngai na nĩ arĩa matũmaga kuo no ũrĩa wĩ kũu rĩ nĩ ũkũranaga mũndũ ũcio wa Ngai goka rĩu rĩ oka rĩ na roho ũrĩa wĩ kuo kamenya kĩrĩa nĩ Ngai watũmana guoko na tondũ ndekwenda ũcio ũndũ ũcio wĩrute wĩra rĩ ũcio mũtũmwo rĩ no mũndũ mũhũtu onake akareo kanyamũ akarega kuga ũrĩa Ngai arenda kugwo ta ũrĩa mwanake ũcio oigire nĩũĩ mwanake ũcio korwo nĩahakirwo nĩ Jeroboamu rĩ ndangĩigĩtio ũguo akĩigire maũndũ marĩa marekwo gũkũ ũmũthĩ rĩ igongona nyingĩ nĩguo ihana mũnabii wa Ngai atũmwo kuo rĩ arathiĩ akarigwo Gudiada ndio magĩtwo Gudiada karigwo Gudiada kana arĩa cia maitho ndangĩakĩra nĩguo tunaga tondũ oiga ũru wakuo rĩ ndona kĩndũ ndona na nĩ igongona rĩkũ na Ngai wĩtwo Johana hĩndĩ ĩrĩa Johana Mũbatithania onire buratha ya Herode nĩoya mũka wa mũrũ wa nyina rĩ athire omĩrĩirie na akĩanĩrĩra na ũndũ ũcio nĩguo wamũreheire thĩna Johana Mũbatithania agĩthiĩ akĩanĩrĩra na agĩkania mũthamaki ũcio kuoya mũka wa mũrũ wa nyina ũmũthĩ anabii arĩa twĩnao ũmũthĩ rĩ no mahote kũũmĩrĩria gũthiĩ kuuga ũguo nĩ kũrĩ mangĩũmĩria tondũ anabii a Jehova Ngai mekuo no ũingĩ wa arĩa mekuo rĩ nĩ anabii a andũ arĩa mararatha o maũndũ marĩa marendwo nĩ andũ acio maandĩko maroiga atĩrĩrĩ hĩndĩ nĩ iroka rĩrĩa andũ makendaga kũigua o maũndũ marĩa mendete na nĩ magecaragĩria anabii a kũmaheaga ũhoro ũrĩa mendete na nĩ we ĩno rĩu tũrĩ tondũ nĩyo ya mũico no nĩ kũrĩ anabii matarĩ magarũrũka matarĩ macenjia matũrĩtie mwĩto ũrĩa Ngai ametire naguo wa Jehova tondũ mũndũ ũyũ wa Ngai rĩ ona atũmĩtwo nĩ Ngai na akarehe ndũmĩrĩri mena Ngai hamwe rĩ na Ngai akaringa kĩama gũkũ marĩ rĩ mũthamaki akĩenda kũgũtha mũndũ ũyũ guoko gũkĩnyitwo ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ ndũmĩrĩri ũyũ arehete rĩ yaimĩte kwĩ Ngai we agakorwo nĩwe kanua ka Ngai ka kuuga ũguo
Tone hone kile kiama nĩ kĩaringĩka guoko gũikara atĩa gũkĩũma kĩrĩa gũcoka gũikara atĩa gũkĩũma ũguo nĩgetha nĩ mũhũri wahũri atĩrĩrĩ ũhoro ũcio waheanwo gũkũ rĩ nĩ wa ma umĩte kwĩ Ngai ũrĩa mwene hinya na nĩwe wĩkĩra hinya wake omia guoko kũu. Ũmũthĩ kũngĩũka mũndũ wa Ngai kana ndungata ya Ngai arie ũhoro wa kanitha kĩgongona kĩrĩa twĩnakĩo thĩinĩ wa thĩ rĩ mũndũ ũcio nĩona ta angĩthikĩrĩrio kũrĩa korwo ũyũ nĩ aratambũrũkia ũguo kwahũrwo ũmũthĩ no mathikĩrĩrie kũrĩa kĩgongona gĩakĩirwo Jehova Ngai rĩ kũrĩa andũ metigĩrĩte Ngai na matĩĩte Ngai rĩ na maheaga Ngai gĩtĩo rĩ kuma harĩa nginya haha rĩ mũndũ ũcio no etĩkĩrĩke angĩaria ũrĩa Ngai aroiga tondũ hĩndĩ ya Roho Mũtheru wa Ngai araria rĩ kũhĩtũkĩra mũnabii rĩ Roho Mũtheru to mũnabii nĩ ũyũ arĩ andũ arĩa me gũkũ matwaranaga na Ngai rĩ Roho ũcio wĩna mũnabii rĩ nĩguo wĩ thĩinĩ wao ũguo rĩ ũndũ ũcio ũmĩte kwĩ Ngai rĩ nĩ ũkũhũrwo mũhũri ngoro-inĩ iria ciothe ciĩ gũkũ tondũ ho nĩ ũcio nĩ ũmwe ũngĩkorwo ndumĩte kwĩ Ngai rĩ ona gũkũ thĩinĩ wa andũ arĩa mekũigua rĩ nĩ ũkũregwo nĩ ũgũkanjwo na rĩu rĩ mũnabii ona no ũhoro ũimĩte kwĩ Ngai rĩ areheire andũ ndũmĩrĩri arĩa mataikarĩte ta Ngai nĩkĩo ahũragwo ndwetĩkĩrirwo tondũ nĩ wakanja ũrĩa mendete na tũmĩarithia koiga atĩrĩrĩ gĩkĩ kĩgongona rĩ gũkũ nĩkuo gũkaninĩrwo andũ anyu othe na ciana cianyu arĩa othe makaninĩrwo gũkũ rĩu nĩ ũrĩa mekaga nĩ wareganwo naguo nĩkĩendaga kũringwo kamĩo ndĩkae gũkinyanĩra nĩguo rĩu mũnabii ũyũ rĩ ũndũ ũyũ nĩ ũrathiĩ ũkanyitana na wa Hezekia tondũ mũndũ wa Ngai onake mambanĩrĩirie na Ngai agĩtũmwo nĩ Ngai akĩrwo thiĩ ũheane ũhoro wa kĩgongona kĩrĩa gĩtangenagia tondũ magongona marĩa marutagwo kuo rĩ ti magongona ma Ngai ti magongona ma tĩri no kanitha yani tuga kĩgongona guo ũrĩa gĩakĩtwo wĩna kũrĩa nja ndũngĩmenya nona no watonya thĩinĩ magongona marĩa mũndũ ũrĩa kũmenya ũrĩa ũngĩhota ũmenyaga wĩra ũrĩa ũrarutĩka kũu thĩinĩ no Ngai na nĩkĩo agatũma mũnabii wa Ngai athiĩ anange kĩgongona na ciugo iria mũndũ ũcio wa Ngai aririe kĩgongona kĩu gĩatũkire hau tiatĩ athiĩ mũgatũka gĩatũkire hau no rĩu ũndũ ũrĩa wĩ haha rĩ o ta harĩ Hezekia matwaranire na Ngai rita rĩa mbere marĩ ega matwaranĩte rĩ ũyũ nake mũnabii ũyũ watũmwo nĩ Ngai rĩ na nĩerirwo nĩ Ngai wona wathiĩ ũthiĩ na njĩra ĩno ndũgũthiĩ na ndũgacokere njĩra ĩrĩa ũgũthiĩte ũthiĩ na ndũkarĩe mũndũ ũcio acokire makĩhĩtania na Ngai na nĩtũkũmaigua twathoma o maandĩko macio 13 reke twambe tũigue ũrĩa ekwĩrwo nĩ Ngai na tũkuonera mũhari wa 7 nake mũthamaki akĩra mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩ ũka tũinũke mũciĩ ũkanogoke na nĩngũkũhe ndũhi nake mũndũ ũcio wa Ngai akĩra mũthamaki atĩrĩ ona ũngĩkorwo nĩ nuthu ya indo iria irĩ mũciĩ waku ũkũhe rĩ ndingĩtonyania nawe kuo ona kana ndĩe irio kana nyue maĩ kũndũ gũkũ nĩgũkorwo ũguo nĩguo ndathirwo na uga wa Jehova ngĩrwo atĩrĩ ndũkanarĩa irio kuo ona kana ũnyue maĩ ona kana ũcokere njĩra ĩrĩa wagereire tondũ ũcio agĩkĩgera njĩra ĩngĩ na ndacokeire njĩra ĩrĩa agereire agĩthiĩ Betheli. Nĩwaigua ũhoro wa mũndũ ũcio wa Ngai. Twacoka twaikũrũka 11 tũkaigua atĩrĩrĩ na rĩrĩ kũu Betheli nĩ gwatũrĩte mũnabii mũthuri mũkũrũ nake mũndũ ũmwe wa ariũ ake agĩthiĩ akĩmũhe ũhoro wa maũndũ macio mothe mekĩtwo nĩ mũndũ ũcio wa Ngai kũu Betheli mũthenya ũcio onacio ciugo iria oigire akĩaria na mũthamaki rĩ ariũ ake magĩcihe ithe wao
nake ithe wao agĩkĩmoria atĩrĩ agerire njĩra ĩrĩkũ. Nao ariũ acio ake magĩkorwo nĩ monete njĩra ĩrĩa mũndũ ũcio wa Ngai agerete, o ũcio woimĩte Juda. Nake agĩkĩra ariũ ake atĩrĩ, ta ndandĩkĩrai ndigiri yakwa. Magĩkĩmũtandĩkĩra ndigiri yake, nake akĩmĩhaica agĩkĩrũmĩrĩra mũndũ ũcio wa Ngai, akĩmũkora aikarĩte thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũgandi, akĩmũria atĩrĩ, ĩ nĩwe mũndũ wa Ngai ũrĩa woimĩte Juda? Nake akiuga atĩrĩ, ĩ nĩ niĩ. Agĩgĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, ũka tũinũke mũciĩ ũkarĩe irio. Nake akiuga atĩrĩ, ndingĩhota gũcokania nawe kana tũtonyanie nyũmba na ona ningĩ-rĩ ndingĩrĩanĩra irio nawe kana nyue maĩ kũndũ gũkũ, nĩgũkorwo nĩ nderirwo na ũndũ wa uge wa Jehova ũũ, ndũkanarĩe irio kana ũnyue maĩ kũu ona kana ũhũthũkĩre njĩra ĩrĩa wathire. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ona niĩ ndĩ mũnabii o tawe, na nĩ mũraika waririe naniĩ na ũndũ wa uge wa Jehova anjĩra atĩrĩ, mũhũndũre mũcokanie nake gwaku mũciĩ nĩgetha arĩe irio ona anyue maĩ. No nĩ kũmũhenia amũhenagia, tondũ ũcio agĩcokania nake na akĩrĩa irio gwake mũciĩ ona akĩnyua maĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ o hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte metha-inĩ, ũhoro wa Jehova ũgĩkinya he mũnabii ũcio wamũhũndũrire, agĩkĩarĩria hau na mũgambo mũnene, akĩĩra mũndũ ũcio wa Ngai oimĩte Juda ũũ, Jehova oiga atĩrĩ, kuona atĩ nĩũregete ũhoro ũrĩa waheirwo na kanua ka Jehova, ũkaga kũmenyerera watho ũrĩa Jehova Ngai waku agwathire, no nĩũhũndũkire na warĩa irio ona wanyua maĩ kũndũ kũrĩa akwĩrire ũũ, ndũkanarĩe irio na ndũkananyue maĩ-rĩ, kĩimba gĩaku gĩtigakinya mbĩrĩra-inĩ ya thoguo. Na gũgĩkinya atĩ thutha wa arĩkia kũrĩa irio ona arĩkia kũnyua, mũndũ ũcio wamũcoketie na thutha akĩmũhũndũra, akĩmũtandĩkĩra ndigiri yake. Naguo ũguo nĩ ta kuuga akĩmũtandĩkĩra mũnabii ũcio acoketie gwake mũciĩ, na arĩkia kũgwata njĩra ainũke-rĩ, agĩtũngwo nĩ mũrũũthi ũgĩkĩmũũraga, nakĩo kĩimba gĩake gĩgĩkua gĩkĩgwa njĩra-inĩ, nayo ndigiri ĩkĩrũgama hakuhĩ nakĩo, o naguo mũrũũthi ũcio ũkĩrũgama o hau hakuhĩ na kĩimba kĩu. Na o hau hagĩkĩhĩtũkĩra andũ, nao makĩona kĩimba kĩu kĩgwĩte njĩra-inĩ, naguo mũrũũthi ũkarũgama hau hakuhĩ nakĩo. Na magĩthiĩ makĩheana ũhoro ũcio itũũra-inĩ rĩa mũnabii ũcio mũthuri mũkũrũ atũire. Ndungata ya Ngai nĩwaigua ũhoro wa mwanake ũyũ. Ere nĩmatũranĩte na Ngai o wega na makĩgĩa kĩrĩkanĩro. Ona haha rũgongo-rĩ, nĩarĩra mũthamaki Jeroboamu akamwĩra, niĩ ndingĩtonyania nawe gwaku nyũmba atĩ tũrĩanĩre, na tondũ nderirwo Ngai anjathire akĩnjĩra ndikarĩe irio ona kana nyue maĩ kana njokere njĩra ĩrĩa ngũkĩire nayo. Na haha nĩahĩngĩcwo nĩ mũnabii ũyũ. Ndaringithania maandĩko maya ma mũthamaki mũthuri ũyũ mũkũrũ mũnabii, aramwĩra atĩrĩ, ona niĩ ndĩ mũnabii. Ndacoka harĩa kĩambĩrĩria harĩa ũgũtũgweteire hahawa Adamu na Hawa-rĩ, Shaitani ahuana na mũthuri ũyũ mũkũrũ. Niĩ tondũ mũthuri mũkũrũ warurũkĩte wĩra wa Ngai, tondũ korwo mũnabii ũyũ mũthuri mũkũrũ arĩ ngwatanĩro na Ngai-rĩ, ndangĩahĩngĩcire mwanake ũyũ. Nake Shaitani harĩa ũmenye arĩ mũthuri mũkũrũ mũnabii woimĩte kũrĩa igũrũ, na nĩkĩo arahenia andũ aya tondũ nĩ anini, ĩtwo makĩrĩ anini kũmũkĩra, na nĩkĩo arahenia Hawa. Rĩu-rĩ, mũnabii ũyũ nĩathĩkĩire Ngai kana ndamwathĩkĩire? Okay. Kĩambĩrĩria gĩa gũtũmwo kuma Betheli gũka-rĩ, arĩ mũbango-inĩ wa Ngai, tondũ nĩaiguire mũgambo wa Ngai na akĩũkũrana, na thĩinĩ wake roho wa Ngai akĩmwĩra nĩ Ngai ũramwarĩria na nĩ Ngai wamũtũma, na agĩathĩka agĩthiĩ akĩĩra Jeroboamu wa Nebati ũrĩa Ngai arakarĩte nĩ kĩgongona nĩ tondũ handũ ha gũthikĩrĩra magongona marutĩre Jehova Ngai-rĩ, mararutĩra Ngai ingĩ cia Baali, na Ngai nĩ mũrakaru na kĩgongona kĩu nĩegũkĩnina. Nĩwona hathire Jeroboamu ũguo-rĩ, endaga kũgũtha mũnabii ũyũ, Ngai akĩrũgamia guoko na gũkĩũma, nĩgetha gĩgĩthiĩ thibiti atĩrĩrĩ, nĩ Ngai ũgwĩkĩte atĩa ũgũtũmanĩte. Rĩu rĩrĩa andũ monire ũguo-rĩ, makĩrĩa nĩ Ngai ũgũtũmanĩte, Jeroboamu eria mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ, nĩ tũinũke tũgere gwakwa-ĩ,
nigetha riu thie ugakiria irio no kanyi no nywe no kihuruke no akiuma mbere ni ri twatiriri ndukarie kindu na ndukanywe kindu na njira iri ukugerera ri ugithie ri ndugacokere ugere njira ingi icio ni ciugo cia ndumiriri aiguira na matu make na tikuma he mundu tikuma he Ngai agikira mo Jeroboamu uria Ngai amwirire ndetikirire kuheria Jeroboamu arugane na wendo wa Ngai agikimagara agithie na kio akigera njira ingi ariu amunabii umukuru ri mari guku ni monire na makigwa magitengana magithie makira ithe kuria mona munabii atimuria atiri agera njira iriku agikirwo agiro ndandikira ibarathi ndigirie nigetha ndikete mukinyere riria thire ri thire igatiri akorire mwanake uyu aikarite rungu rwa muti wa mugandi amuria atiriri iwe niwe munabii uria rona we niwe munabii ri roho wa munabii ri no mathikagira munabii ri niguo rona no ndamu ko amwirire tiniye ri munabii umuko ndamenyire kana ni kana ambire kumuria amenyire niwe tondu ni amwira ni rona riu ri akimwira atiriri nitucoke gwakwa uthii uri no nywe akimwira ri ni uria undumite Jehova Ngai ri hajirie ndikarie ona ndikanywe ona njiria ngugerete ndikamicokere ura niguo amwira atiriri ona nie ri ndi munabii mayu ni mundu amwira ndi munabii riu ri taraha kigeranio akigwa kigerio ha ni ahituka kigerio he Jeroboamu ni ahituka no ni agwa tondu kanua karia kamwirite ndakarie na ndakanywe na ndakagereri mugambo wako ni aui Ngai ucio amwirite na geke uguo ri ndagitumire mundu amwire thio riri akira gwathikira tondu ni angeririe Ngai mwathani ngarie tondu kuthie ndikarie ri ngarie tondu kumete ndikanywe ri nganywe tondu kuthie ndikagere njira iri Ngai na ndagere ngiri gere ni angiamuririe aiguire ndeto cia munabii uyu na ni kumucia ndeto cia mundu na ni cia maheni to ti Ngai watumite mundu akirega gwathikira mumutoni hari mundu uyu wa Ngai ahana ota Hezekia uria matwaranite na Ngai na meka maundu maria maoneka mega moneka ciama cia ringo ri undu ucio kimweheria mbango-ini wa Ngai mwanake uyu nionire ni atumirwo ni Ngai no igore Ngai ekumwirite no uria Ngai eka ona magegania guoko gwakwa rugama na kuoma ona magegania tondu Ngai ni ekumutumite niguo arega gutauka Ngai ucio arega kuririkana Ngai uria amwirite niguo athikiria riu ningi uhoro wa mundu makiorano na hau no moranirwo na Ngai tondu undu uria wothe ukwenda ri ni utige gutirio he mundu niguo ni utirio he Jehova Ngai tuirie he Jehova Ngai tondu mariko moraga atiriri hindi ria gitambaya kia hekaru giatukire ri twaheirwo uhoti na hinya wa gwitwaraga kigongona-ini kiu mundu akatwara mabata make gukira gutwarira mundu na riu ri ni kuri muria murori kana mutongoria wa kigongona giki uria mwihokere kigongona giki ni Ngai ucio niwe urutaga igongo twaruta magongona maitu kwira Ngai ri uyu niwe urutaga igongona riria ria muico tondu niwe wina maguta maria me iguru bitu maria matuthaithanagirira hari Ngai era Ngai ri roho mutheru ri nake agakinyia igo mariko ma Ngai maroiga ini wa Roma 8 ati tutimenya ora twagirwo ni kuhoya ri roho mutheru ni okaga agatuthaithanirira na mucayo utangimenyaka tondu ucio rerwo ri ni amenyaga uria roho mutheru areka ati aroiga na nikiaragia na rwario rungi rutangimenyaka ni andu mundu uyu mwana munabii munyinyi ri ni ahenirwo ni uyu mukuru na kire kuria Ngai ati mwathani ukunjirite ndikanywe no kanjira ndikarie no kanjira ndikagere kuria ngukire na kuma kuria ndinaria ona ndinanywa riu haha ri niwe watumana wagaruruka na rikirio ngoro ni weri
uguo kunjirite ri gitoyo giakinjira unaona athikirite cia mundu na niguo gutari umuthi ri andu marathikiriria tunua twa andu ni kuri andu atugiru ona nyumba-ini ya Ngai niguo uria moiga ri andu mageka atia no ni witikiritio we mwene gwitwara gwitwiriria kuma he Ngai nikio rutwagire na roho mutheru o mutheri tari ate mandiko maraiga atiri thini wa Jeremia 31 na muhari wa 31 akio ni ngarikanira kirikaniro kingi na nyumba ya Israeli na nyumba ya Juda no titakira twarikanire na maithe mao niguo kira ndamada marutaga Misiri tondu kiu twarikanire ri gitia mateithia giki ngurikanira kieru ri gwikira kirikanira kwa ngoro-ini cia o mundu na gutiri mundu ugacoka kurutwo uhoro wakwa ni mundu ungi tondu o mundu wothe ri agakorwo ni anjugwi uguo akienda kumenya uhoro ri ndarigaraga he mundu arikaga direct hari na akiga atiriri tondu wothe megukorwo manjui kuma uria munyinyi nginya uria munene no igwa uguo ri mundu uyu ni arigire gutwiria kirira hari uria wamutumite agiri gucaria kirira he mundu na andu aingi niguo mahanite umuthi niguo andu mahanite ni magite gutwiria kirira he Ngai ona matirenda roho mumateithia marenda ndeto cia mundu ni ho macaritie riri andu aria akumaheaga o maundu maria mendaga kumarathira maundu maria mendaga ndongitwiria kundu kuu ri kwina andu aingi muno kuo to ni maundu maraithi na matiri na ngarama na matiri na hathara na riu ri ugithie kuo ri no marita matari na hathara no mbere ya wikirwo uria urenda ri wambe to thengi muno Reverend Waroja ni ndakena muno makiria ni tabarĩra ya Hepzibah mwiroreri witu wa tabarĩra ya Hepzibah ni njoketie ngatho muno guku ni gwa Theophilus TV na tabarĩra niyo ya Hepzibah na niria iri gukinyagira na iragukinyira thiini wa Theophilus TV o muthenya wa kiumia cia thinacara cia hwaini na ni ndakena ni ndu okorwo ni unyitanire na ithuĩ ona muthenya wa muthi na ni njoketie ngatho muthenya wa muthi ni tuiguite kiugo kia Ngai tukaigua uhoro wa gwathikira ni tuigua uhoro wa Hezekia uria matoranire na Ngai na agicoka agitiga njira cia Ngai no nyende muthenya wa muthi mwambaniriria na Ngai tukehugure na thutha utigane na kurumirira Ngai ni tondu watigana na Ngai Ngai aturaga Ngai na Ngai ndacenjagia umwe riria waima reri ni ta mugithi waku ni kugwa ndareri itigwo iri oreri reri ndigwaga mugithi niguo gwaga uguo we waima reri-ini ya Ngai we ni wokugwa na Ngai atigwo ari o Ngai twacoka tuigua uhoro wa munabii nake watumirwo ni Ngai athie Betheli akaririe uhoro wa kigongona na hatorariria uhoro wa ndungata cia Ngai aria mehokeirwo wira wa Ngai rekei tutige gwathikira maundu ma guku thi twathikire uge wa Ngai na nigetha Ngai twaturathimaga to Ngai ni acothagiriria na akona maundu maria mothe tureka na ni njoketie ngatho muno ni undu wa gututhikiriria muthenya wa mothe ni tuma na ndungata ya Ngai thiini studio Reverend Waroja Ngai twawekaga na kurathime amen no ire mwiroreri witu kwa heri nginya o tugacemania ningi muthenya wa Sunday mwiroreri wakwa ni ngucokeria ngatho ni tondu wa gutwerorera ona gututhikiriria tondu maundu maya mothe turamaria nigetha mundu wa Ngai ethime na kiugo kia Ngai iria kihana nigetha uigirira tiri-ini ya kiugo kia Ngai ongorwo ni umite nja ucokera iri-ini ya Ngai nigetha Ngai atuike wa kurathima muoroto uyu ni wa kurehe andu aingi macokerere Ngai andu aingi ni morite makoima mubango-ini wa Ngai ni tondu wa ona wa kuhenio ni andu ni tondu wa kwaga gutwiria uhoro kuma he mwene uhoro na nikio turamwariria nigetha mundu ethime no uhoro ucio turoiga ni tondu wi mandiko-ini ma Ngai na kiugo kiu turaria gitire thiini witu githiini wa mandiko-ini ma Ngai na nikio turarora nigetha we mwene uthie kiugo-ini kiu ukirore wone kana uguo kiroiga niguo wikaga ndwikaga uria gikaga kiroiga ri uria gikananitie ri utigane naguo uguo ni ureka uria kiugite ri ugerie uria ugithondeka nakuo no kwiyagiria mbere ya Ngai ni tondu wa muturire waku tondu ihinda ni ikuhi muno
na turorete gukinyirira ihinda ria mwisho nigetha mwathani Jesu okiaire kanitha wake na ni uru muno uturite kuo ugatigwo ni tondu wa kwaga gutauka kana kwaga kumenya kio kia Ngai nikio kinotheri na twikite tawa makinya-ini ma andu aingi gigatuika utheri njira iria maragera na ni wega ukiiga thiini waku toria mariko maroiga Thaburi 19 na muhari wa 11 ati ukiiga thiini wa ngoro yaku nigetha giguteithagie kwaga kwihia Ngai nigetha ukona muoyo tamucokeria ngatho ni tondu wa gutwirorera ona gututhikiriria Ngai twaro murathima na mwike wega na toguo twerwo ni Pastor Peter wathie YouTube-ini ni ugukorwo hoyo turaria na ni utuika uteithio waku kuhitukira Theophilus TV na Ngai ni ekumurathima Ngai amurathime na mwike wega nije tagwo Reverend Waronja William na gwitu nire muru kuria itura ria Ndeia location etagwo Thio ni kuo ndungatagira Ngai witu aromurathima. Thank you. Wana wamesokare muru ogeithĩrie oacaro muno ngumugeithia na mwega itoro murathima. Amen. Mwiroreri witũ wa Theophilus TV ni twakinya mwisho tabarĩra ĩrĩa tuma no mũthenya wa ũmũthĩ ria Hefziba. Hefziba nĩ kiugo kiumĩte maandĩko-inĩ ma Ngai Isaia 62 na kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ we ndũgacoka gwĩtwo mũtirike rĩngĩ no nĩ ũrĩtagwo Hefziba. Ĩtĩkĩra gwathĩkĩra Ngai nĩgetha wĩtagwo Hefziba nĩ Ngai tondũ gwĩtwo Hefziba rĩ nĩ gũkorwo Ngai nĩ akenagio nĩwe kĩtĩkĩra gũkenia Ngai nĩgetha wĩtagwo Hefziba. Hefziba nĩ kiugo kiumĩte ibuku-inĩ rĩa Ngai. Hefziba nĩ tabarĩra rĩgũkinyagĩra o mũthenya wa kiumia ciehanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Nyitanagĩra na niĩ Pastor Peter Jeremia o mũthenya wa kiumia ciehanda thinacara. Nĩ njoketie ngatho nĩ ũrĩtwĩroragĩra kũgerera YouTube wa search nĩ ũkuona Theophilus TV kana no umĩone thĩinĩ wa o YouTube Archbishop John Gethire kana Facebook kũgerera Theophilus TV na Ngai twagwĩka wega na kũrathime ũkĩnyitanagĩra na ithuĩ o mahinda marĩa mothe twacemania na Ngai agwĩka wega nginya o next week kiumia kĩrĩa kĩngĩ mahinda ta maya mũthenya ta wa ũmũthĩ na Ngai twagwĩka wega na kũrathime. Thank you. Nĩ twacokia ngatho. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
thiini wa thama 33 mwaka wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV.